Tarĩki 28 mweri wa 11, mweri ũrorete gũthira nĩguo tũrĩkĩrĩrie mwaka, na tũkĩte haha nĩguo tũkũrehere tabarĩra ya Uge Waku, kũrĩa o wa kana tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ makonainie na thirikari cia matũra kana thirikari cia kaunti, woka nĩ wathani, ũtongoria, ũruti wa wĩra, o hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora o hamwe na igũrũ rĩa ũtungata na ũruti wĩra wa ma MCA na atongoria a thirikari cia matũra. Nĩ ũkoretwo gũkĩyumĩria harano mbunge-inĩ cia kaunti itiganĩte, gũkĩyumĩria njũkanĩrĩro, maũndũ matiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ĩ hihi thĩna ũyũ ũraumana na kĩ, ũngĩtatũrwo na njĩra ĩhuana atĩa, na oho nĩ ũrahutia ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ. Onawe o harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri witũ, no ũkorwo ũgĩtũhe uge waku kũgerera mũtambo witũ wa YouTube Live. No ũtwandĩkĩre ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kana uge waku o wothe, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra hau. Tũkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Uge Waku. Nĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui, na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ. Haro ici cia tongoria ko nĩ MCA na ma MCA, MCA na magavana, itigaga mũkenya arĩha. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere ihutagio hihi na gĩkĩro akĩhana atĩa? Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa twĩ nayo gũkũ studio-inĩ citũ. No wega ũmenye tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mũtambo witũ wa YouTube, nĩyo Inoro TV. Oro hamwe no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ tũcenjanie meciria ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno kũhetũkĩra namba ya 22488. No mbere ndaya, Kate, tũmenyithie ũrĩa bũrũri ũhana. Na rĩu mwĩroreri, tũkĩmũrĩka marĩa marahanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ithurano cia kĩama kĩa ODM nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kũrĩa amwe a arĩa marahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ODM kaunti-inĩ ya Mombasa maugĩte gĩthurano kĩu kĩrahanĩkire mũthenya wa ira na nĩ kĩrarĩ na kĩmenyano. Chairman ya county. Ai. Na hakuna election imefanyika. Kila polling station hakuna election hata moja, ni groups. Hata hii iko hapa ni group. Hata mimi tumefanya yetu ya group yetu, na unakumbuka last time nilikuwa nimesema ya kwamba kama itaendelea hivi tutakuwa na parallel elections. Isipokuwa hakuna parallel election, ni one group imefanya, groups ndio zimefanya elections. Hakuna election imefanyika. Watu wengi wanasema kwamba wakati ulikuwa mdogo, lakini hizi kura za chama ni kama za nomination, huwa hazina wakati mwingi, sababu watu pia leo ni siku ya kwenda kazini. Lakini kuna watu hapa nyuma yangu unaona wamejitokeza na wameacha kazi zao na shughuli zao na wamekuja wamesimama na sisi. Sisi tunajiita team fresh, na kila mahali sisi tumepiga kura. Hiyo mambo kwamba kura hakuna, sisi tumepiga kura. Hata huyu vice wangu hapa ameweza kupigiwa kura, na ndio maana tuko hapa. Na hata nyinyi wenyewe mnaona kwamba wenye chama wako hapa. Na rĩu mwĩroreri, tũkĩmũrĩka ĩmwe ya riboti ĩrĩa ĩrahutania na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ajumbe mbunge-inĩ ya Naikuru nĩ magayũkanĩte makĩria kũrũmĩra kĩama kĩa UDA kũgathĩka William Mutai, MCA wa wadi ya Keringet, gũtuĩka mũtongoria wa rigi na kuoya ithenya rĩa ndagĩtarĩ Alex Lagat ũrĩa ũraikarĩire gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Nĩ nditimũrano ĩracũngĩrĩire ũmwe wa ajumbe aya kũruta matumbĩ arakuĩte gĩbeti-inĩ gĩake na kũgũtha MCA wa wadi ya Kĩamaina mũtwe. Rĩu mũtongoria ũcio, atongoria makĩmeneriria ndeto ĩyo. Robert Wamaina no twarĩrĩirie riboti ĩno. Makĩaria nja wa mbunge ya Naikuru, ma MCA aya maugĩte kiumia gĩthiru gũtirĩ gĩthurano mekire thengia wa kwĩrĩrwo gĩthurano rĩrĩa merĩga gũcemania cikaro-inĩ nene cia kĩama kĩa UDA. Rĩu makĩhĩta gũtirĩ rĩtwa rĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ rĩerũ rĩgathomwo mbunge-inĩ. Gũtirĩ gĩthurano gĩekĩkire Nairobi tarĩki 20 Wednesday kũrĩa UDA headquarters. Mũcemanio ũrĩa warĩ kuo warĩ consultation na ũgĩcoka ũkĩgĩa na ngahĩha, koguo gĩthurano gĩgĩkanjwo na twetereire kĩama mabange muthenya mweru. Na hakuna votes yeyote ambayo iliweza kufanyika, hakuna election ambayo iliweza kufanyika katika headquarter yetu. Ma MCA aya maugĩte mbara na njikaikanio ici cia mĩahũ ĩno yerĩ ithiĩte na mbere na gũtunyũkithia aikari a kaunti ya Naikuru mweke wa gũtungatĩrwo rĩu makĩerekera kĩama kĩa UDA nĩ kwaga kũhe mbunge ya Naikuru wĩyathi wa gwĩthurĩra atongoria. Na ithuĩ tũroria tũheo kamweke twĩcagũrĩre atongoria kana mũtongoria tũngĩenda atongorie mbunge ĩno itũ. Nĩ twathiĩte kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA kũrĩa Nairobi, na Hassan Omar agĩtuonia direction ĩtendekanaga kana mũrũgamo tutende ithuĩ. Wanalazimishwa na wanapatiwa mwelekeo, either ufanye hivi ama uweze ukang'olea kwa chama. Mambo kama haya is dictatorship na ikae ni nzuri. Gũkĩrĩ ũguo, ma MCA aya nĩ mehĩtĩte gũkagirĩrĩria spika wa mbunge ya Naikuru Karũri Maina gũthoma rĩtwa o rĩothe rĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ, amwe makĩenda erĩ arĩa makoretwo makĩgucanĩria gĩturwa gĩkĩ kwĩyeheria na kĩneo mũndũ ũngĩ nĩguo mĩhang'o ya mbunge ĩno ĩthiĩ na mbere. Rũciũ tũtirenderio guoya na communication ĩyo ya party in the floor of the house, tũrauga people's power. Gũtirĩ ũndũ ũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ, and we are ready. Communication nĩ tũkamĩeterera no ndĩgathomwo gũkũ floor-inĩ, na tuga decision ĩyo ĩtwarĩrwo kana mũgambo ũcio mũkinye nginya mũnene wa bũrũri, tondũ tũtingĩtĩga gwathwo kuma kĩama-inĩ headquarters, tũkwĩyatha kuma gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thank you Robert nĩ riboti ĩyo. Tũkiuma Naikuru rĩu tũrore kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa nakuo ndereti ya watho iria ĩtamanĩtio mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ MCA wa Riabai Hezron Kachui ĩkĩrongoreria kũgirĩrĩria MCA a gũthukio mbunge-inĩ gũikia kura ndereti cia bata ta kĩgĩna, bajeti o hamwe na kũhĩtũkio kwa maminista na aruti angĩ a wĩra thirikari-inĩ ya Kiambu nĩtumũrĩte njũkanĩrĩro gatagatĩ ka MCA a gũthukio na arĩa athure. MCA a gũthukio rĩu maugĩte watho ũyũ ũrĩa ũrararĩrio wa kerĩ nĩ ũngĩhĩtũka nĩ ũgũkorwo ũgĩhinyĩrĩria ihoto ciao na njĩra nene na makĩria maremwo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Werũ no ina riboti ĩno. Mendekithia ma watho marĩa matwarĩtwo mbunge-inĩ ya Kiambu ma kũrigĩrĩria MCA a kwamũrwo gũikagia kura ndereti-inĩ cia bata ta cia kwarĩrĩria maũndũ ma mbeca, gũthũrima CEC a thirikari ya Kiambu na aruti angĩ a wĩra nĩguo ũthiĩte na mbere na kwambatĩria ũrugarĩ wa gĩũteti. Atĩ ithuĩ ona ti ithuĩ tũngĩrora ona tũtirenda kũrũa mbara ĩno ĩ itũ, no tũrenda gũtiga presidents ya 20 other years to come, atĩ nominated MCAs nĩ marĩheagwo gĩtĩo tondũ nao he wĩra ũrĩa marutaga ground. Nĩ tuonaga atumia a mbunge ya Kiambu makĩheana sanitary towels through the office of the governor, magĩcerera andũ arĩa mena mawathe. Ajumbe arĩa makoragwo mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra atumia, mbeũ njĩthĩ na arĩa marĩ na mawathe maugĩte atĩ nĩ matemaga itemi nene makiuga watho ũyũ ũngĩtuĩka nĩ ũkũhĩtũkio ũbataire gũtabanĩrio mogarũrũku ma gĩbũrũri na ũkorwo ũkĩhutia counties ciothe 47 o tiga ĩmwe ya Kiambu. Atĩ mbunge ya Kiambu nĩyo ĩkwambĩrĩria gũtua itua atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũvote, twagĩrĩirwo nĩ gũcoka katiba-inĩ tũcenjie katiba kuma katiba-inĩ, na macenjie matigacenjio Kiambu peke yake, macenjie kaunti ciothe cia the 47 counties nigetha tuigue tuiganĩire. No tũtingĩtuĩka discriminated atĩ tũtuĩke ithuĩ nĩ tũkwagithio thayũ nĩ elected members. Ndereti ĩno icũngĩrĩirio nĩ kĩrĩa ajumbe amwe athure maugĩte atĩ nĩ rũhonge rwa wathani gũtũmagĩra MCA a gũthukio arĩa nĩ 27 na aruna ao anini gũkinyanĩria namba ya kũhĩtũkia ndereti mbunge-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtamakenetie. No ĩndĩ kũringana na MCA wa Kameno Peter Mbũrũ na Ruthi Waithera wa Gĩthĩga maugĩte ndereti ĩno ĩrongoreirie kũhũra MCA a mũrĩ atumia, ũndũ ũrĩa maugĩte matingĩwĩrorera ũgĩkinyanĩrio. Sisi mambo ya bunge tutatatulia kule bunge. Wale ambao wanataka kukandamiza wamama ambao wako kule bunge, tutapatana na wao kule bunge. Niguo kana tiguo. Lakini cha muhimu ni kwamba kila kiongozi aheshimiwe. Tondu kuria bunge itu ya Kiambu he andu marenda kuruta atumia mahinya Matikacokage gũikia kura ciao. Na atumia nĩo itugĩ. Ithe tiguo? Inyuĩ atumia no mwende atumia kũrĩa magithio hinya. Mwena-inĩ wake munini wa spika bunge-inĩ ya Kiambu John Njirũ augĩte atĩ mawatho marĩa makoretwo makĩhĩtũkio bunge-inĩ marũmagĩrĩra mĩtaratara yothe ya watho na matigwĩtĩkĩria watho ũrongoreirie kũhinyĩrĩria andũ amwe. Ile miswada yote tunapitisha kwa bunge, mimi nikiwa spika, tunaangalia sheria zote. Kana tiguo? Lazima tuangalie sheria, tupitishe miswada ile itasaidia watu wa Kiambu na watu wa Kenya yote. Na Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na mwiroreri riboti icio cia kuma Naikuru o hamwe na kũu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩcio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndereti-inĩ itũ, amu macio nĩmo makoretwo makĩhanĩka mbunge-inĩ cia kaunti icio cierĩ, na oho no tũkũrora mbunge cia kaunti ingĩ. No tũgĩthiĩ na mbere, mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom ũnyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services no ũthiĩte na mbere kũgendera mũingĩ wa bũrũri. Aikari maratugwo na iheo ngũrani rĩrĩ kambuni ya Safaricom ĩrakũngũĩra mĩaka 24 kuma yambĩrĩria kũheana motungata ma ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Ben Kirui arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza kũrĩa mũgithi ũyũ ũratuĩkania kiumia gĩkĩ, na rĩu nĩtũnyitanie nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kirui, natumai wanisikia na njia mufti. Tueleze uko pande gani na mwelekeo wapi siku ya leo? Lakini hapa katika maeneo ya Nyanza tunasema oya ore ahinya. Tuko katika maeneo ya Ahero ambapo tunazidi tu kusambaza furaha. Tunaletea shamra shamra za Krismasi za mapema watu wa eneo la Nyanza. Hiyo ni baada ya kutoka katika magharibi mwa Kenya ambapo tulizuru maeneo ya Kakamega, Bungoma, Mbale na maeneo mengineyo mengi ya eneo hilo la magharibi mwa Kenya. Sasa hivi Ahero tayari watu wameanza kufurahi, watu wamesambaziwa furaha. Kama mwenzangu ndugu yangu hapa unavyoona hali yake iko hivi, lakini jamaa sasa hivi amefurahi, unaona tabasamu yake hapo. Nataka anieleze tu ile raha yake na Krismasi ya mapema ambayo amepewa, anahisi vipi? Anza kwa majina yako. Okay, kwa majina naitwa Steven Owiti Omondi, mimi ni mkaji wa hapa Ahero, na siku ya leo tumefurahia na Safaricom kwa kuja huku Ahero pamoja na Royal Media Services kwa kutuletea furaha na Krismasi na Safaricom. Na nina furaha sana, kwa hivyo nimepata kuku siku ya leo. Sasa Krismasi yangu itakuwa Krismasi njema, Krismasi ya furaha. Na watu wa Safaricom pia hawajabagua ulemavu wetu. Wameona ya kwamba inclusivity lazima ikue pale. Ndio, asanteni. Umeweza kufanya nini ndiposa ukajishindia? Okay, niliulizwa kama niko na pochi za biashara, nikamwambia mimi ni mfanyi biashara, niko na pochi. Wakasema okay, umejishindia kuku kama wewe uko na pochi za biashara. Naam, utamchinja leo au utasubiri hadi Krismasi ndiposa ufurahie? Sasa hii nimepewa na Safaricom ili iko ya Krismasi. Sitaichinja leo, hii itaongoja 25th ichinjwe siku ya Krismasi. Kwa hivyo unamlisha apate nyama nyama kidogo. Ugali asubuhi lazima akule, apewe chanjo vizuri, akule vizuri. Asante. Naam, asante sana Ketu. Wale ambao wanasambaza furaha pia wako hapa. Nataka tu wanieleze wanahisi vipi wanapopata kwamba wateja wao wanapata raha moyoni, wanapata kutabasamu siku ya leo. Anza kwa majina yako, niambie mnahisi vipi kama kampuni ya Safaricom? Kwa majina naitwa Remy Ngatia. Kwanza nataka kuwashukuru mafamilia na wakazi wa Ahero kujitokea kwa wengi kuja kusherehekea msimu wa Krismasi nasi. Tumejitokeza na mazawadi mingi kama mbuzi, kuku. Tunataka kuleta furaha huku Safaricom. Yeah? Na pia nataka kuwashukuru our customers. They've been loyal with us for 24 years. We want to give back to the community. Haya, Saturday tutakuwa Kakamega. Wa Gen Z, wa vijana jitokezeni. Tutakuwa na dancers, tutakuwa na prizes, tutakuwa na airtime, hata gari unaweza shinda. Jitokea kwa wengi. Tusherekee Krismasi pamoja. Asante. Naam, asante sana. Acha nipate sasa mtu andoa nyumba aniambie huko maeneo ya Nyanza umehisi vipi watu wa Nyanza wako vile ambavyo mlifanya katika Mlima Kenya. Hapa pia mnafanya vile vile, wanahisi vipi? Watu wa Nyanza pia wameshukuru na wamefurahia sana. Kama watu wa Mlima Adoa Mlima tulikuwa huko pia. Sasa huku Nyanza pia tunajaribu pia kupatia customers wetu zawadi. Tuko na t-shirts, tuko na masimu, tuko na kuku, mbuzi na zawadi nyinginezo pia kwa customers wetu. Pia tunaendelea kuwasihi muendelee kutokea kwa wingi. Tunaelekea Katito, tunaelekea Sondu, pia tukielekea maeneo za Kisii. Kwa hivyo tunavyoendelea tu kuendelea hivi, customers wetu pia tunawaambia karibuni sana. Nyinyi ni watu wetu, tunasherehekea Sambaza Furaha miaka miaka 24, ni nyinyi mmefanya tufike hapa, na tunaendelea kusema asanteni sana. Malizia kwa jina. Jina langu ni Frank. Frank ni cluster lead wa Kisumu. Sawa sawa, asante. Naam, asante sana Kate. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika maeneo haya ya Ahero, lakini kila ambacho nataka kuambia wale wakazi ambao wanatusubiri katika vituo mbalimbali ambavyo tutakuwa tukizuru leo ikiwemo Oyugis ni kwamba maswali ni rahisi sana. Nataka kuwaibia siri, kama wewe umekuwa mteja wa Safaricom kwa miaka mingi, ukuwe tu karibu sana na msafara huu ambao utakuwa unafika pale, manake utaweza kujishindia Krismasi yako ya mapema, na ni ushirikiano wa Safaricom na kampuni ya Royal Media Services. Kwako Kate. Asante sana Kirui. Na mwiroreri kumania na haha tukorwo tukirika ndereti itu ya muthenya wa umuthi, kuria tugukorwo tukimurika uteti, utongoria o hamwe na haranio cia thirikari cia matura kana kuria makaunti-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda kũhe Gĩtonga wa Wambui Mwaro nĩguo agĩkorwo agĩtwĩra ageni arĩa enao gũkũ studio. Gĩtonga, mwaro nĩ waku. Ngatho muno makiria Kate Muthoni nĩ gũtũmenyithia harĩa bũrũri ũrĩ gũgĩkinyanagĩria na thaa ici thaa 5 cia rũcinĩ. Na o toguo wauga gĩathĩ nĩ gĩũke, na ngwĩraga mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Aya nĩo mena mwaki nĩ amu kaunti iria maumĩte nĩkuo gũkoretwo hihi ica ikuhĩ tũkĩona kwĩna haranio na thogothogo cia atongoria. Nĩ magũtũtarĩria gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ na hihi harani ici irahutia atĩa mũkenya ũrĩa wokĩrire tene akiumĩra kũmaikĩria kũra. Mwena-inĩ wakwa ngĩrĩ na MCA wa kũrĩa wadi-inĩ ya Lakeview Alex Mbugua, oro hamwe na MCA wa kũrĩa mwena wa Ngoriba kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na Lakeview nayo ĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Na tũkwanjĩrĩria nawe mũheshimiwa Alex, ũkĩgeithagia mwĩroreri ũtwĩre Naikuru matumbĩ muorani akĩ. Thengio mũno. Wa mbere nĩ kũgeithia arĩa maretũrore othe kuma Naivasha na Naikuru harĩa Lakeview ward. Nĩndamenya hena andũ aingĩ mũno matwĩroreire na aingĩ nĩ stakeholders a kũrĩa Naivasha. Na njuge nĩ njĩtagwo Alex Mbugua na no niĩ chairperson wa budget appropriation Nakuru County, na nyumĩte ward ya Lakeview na ndacagũrirwo nĩ kĩama kĩa UDA. Mbara nĩ nyingĩ na mbara citinambĩrĩria thaa ici. Mbara cia Nakuru ciambĩrĩirie rĩrĩa twaingĩrire mbunge, tondũ twaingĩrire mbunge handũ ha gwĩcagũrĩra majority leader, tũgĩũka gũkũ Nairobi na tũkĩheo nĩ kĩama, tukirwo atĩ nĩtwacagũra speaker mũgĩkũyũ, deputy speaker mũgĩkũyũ, koguo majority leader no mũhaka akorwo aumĩte kuma the Kalenjin community. Na tũkĩhinyĩrio hingo ĩyo, no tũkiuga tũtirĩ na otherwise, tũgĩtĩkĩra ũrĩa kĩama kĩaugire. Kahinda gakuhĩ karokire kuma mweri-inĩ wa ĩnana, nĩtũkoretwo na ngucanio ĩngĩ atĩ kuma mwena wa Kalenjin nĩ mambi kũng'ang'ana gĩtĩ kĩrĩa, na tũkauga atĩ tũrekererie ta ajumbe a Naikuru tuikare thĩ mbunge-inĩ tũcagũre ũrĩa tũrenda ta, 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 ta majority leader, tondũ gĩtĩ kĩa majority leader nĩ gĩtĩ kĩnene na nĩwe ũkontrolaga government within the assembly. Koguo kwĩra na mĩahũ ĩrĩ ĩrĩa ĩtĩkĩtie atĩ ũrĩa kĩama kĩauga ũguo nĩguo gũgũthiĩ na mbere, na kwĩna mwahũ wakwa ũrĩa wĩtĩkĩtie democracy, the will of the people, the power belongs to the people, atĩ no tũikane na tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ mwena wa governor, mũndũ ũyũ ndara control nĩ outsiders, koguo mũndũ ũyũ rĩ nĩwe ũgũtũhe direction ĩrĩa tũngĩbuata. Otherwise arĩa marekirwo ta rĩu mũthuri tũranengerio harĩa no ndĩmwĩtĩria puppet, nĩ ta nguru ĩ igũrũ wa mũtĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, ũngĩkora nguru igũrũ wa mũtĩ rĩ, na nguru ndĩngĩhaimba mũtĩ rĩ, no mĩigĩrĩire hau igũrũ with what agenda? Tondũ nguru harĩa igũrũ wa mũtĩ rĩ, ndĩngĩhota kũhaimba harĩa ũguo. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkinyĩte handũ ta Kenyans atĩ tũheo kahinda gaitũ ithuĩ enyewe tuone ũrĩa tũngĩkorwo na direction for the people. Ũrakora na bunge ya Nakuru twĩna 55 elected MCAs, MCAs ta 15 makanyitana hamwe, magoka makanyita nominated MCAs, tukona MCAs, nominated MCAs ta 20, moka manyita aya ũguo magatũzidi the numbers, makorwo marĩ aingĩ rĩ, magoka makauga atĩrĩrĩ, this is the direction ĩrĩa tũrenda na tũrenda mũndũ ũyũ. Tũkamũria atĩrĩrĩ, at the end of the day mũtireke ithuĩ twacagũrirwo, ithuĩ arĩa tũcagũrĩtwo tũkahoya kura, atĩ no tumenye atĩrĩrĩ, mathĩna makwa ma Lakeview rĩ, nĩkĩ kĩrathumbũra harĩa ũguo? Tondũ we nominated na aingĩ arĩa manominatetwo rĩ, ona matiumĩte within na Naikuru ĩyo, nĩ mũndũ wa nja, koguo mũndũ ũyũ aroka gũikia kura ainũke. Tũkauga atĩrĩ, niĩ rĩ, ta thaa ici ũguo rĩ, ndauma harĩa Kayole harĩa njikaraga, barabara yakwa nĩ thũku. Koguo ingĩenda ũteithio rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩraelewa atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndĩrahitaji, andũ akwa marahitaji kĩ, mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ, nĩkĩ aranyita, nĩkĩ aranyita, no no ũkamũria kĩũria at the end of the day, tondũ mũndũ ũyũ no gũthukia athukirio atĩ nĩguo aihũrĩrĩrie namba ici ingĩ. No niĩ rĩ, ndokĩrie rũcinĩ kuma mwaka wa 2021, ndatũra njĩraga andũ ngamũnengera gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ throughout, na nĩ ndakinya harĩa ũguo nĩ ni chairman wa budget. No kĩrĩa niĩ ndĩrenda rĩ, my will is not strong nĩ ũndũ wa kĩ, hena namba ĩngĩ ĩroka haha ũguo that doesn't care, yerwo atĩrĩrĩ, ĩka ũũ, ũguo nĩguo gwĩka kũringana na mũndũ ũrĩa wamĩrehira. Na nĩ kĩrona rĩrĩ mbara ĩ nene na Ikuru, na ti atĩ mbara ĩno ndĩrahusi Wanjikũ, mbara ĩno hena arĩa mararũa on behalf of Wanjikũ. Makĩũria atĩrĩrĩ, tarĩu niĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ, niĩ mwenyewe mũndũ kĩũmbe, tarĩu bunge itũ nĩ tũkoragwo na mũndũ wĩtagwo Karanja wa Mariamu, mwana wa Single, na nĩwe SG wa MCAs all across Kenya. Ngoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, tũtimũheana opportunity angĩtongoria, tũtikarimitwo na Ikuru atĩ no mũhaka ũcagũre mũndũ fulani. Na Ikuru nĩ cosmopolitan, atĩ tũkauga kabira ciothe Kenya ĩno is the face of the country. Tũtingiuga rĩu tũkorwo tũkarimitwo atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa kũrekwo gũkũ igũrũ rĩ, atĩ president oya mũndũ ũyũ, okorwo president aumĩte kabira ĩno, atĩ ũyũ ũngĩ nake no mũhaka aume mwena ũyũ ũngĩ. Na nĩho tũthiĩte nginya mwena wa deputy governor, tũgakorwo atĩrĩ, ata ona ũngĩkorwo ũqualifyĩte atĩa na Ikuru, ndũngĩheo opportunity, tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ, tũragayana gabira ĩno na gabira ĩno. I think a generation a Gen Z nĩ maratuonirie tribeless, tribeless, tondũ tribalism nĩyo gũtũraga ta bũrũri. Reke tũheo opportunity. Ndacagũrio nĩ andũ a Lakeview, kwĩna Njaruo, kwĩna Baruya, kwĩna Gĩkũyũ, all the tribes magĩtĩkia no ndongorie. Koguo ndathiĩ kũrĩa na Ikuru rĩ, ndige kũrimitwo atĩ rĩu niĩ ndingĩrũgama gĩtĩ kĩrĩa ndĩrenda thĩinĩ wa bunge. It is unfortunate, na tũkauga onokorwo mũtai nĩ arekĩrirwo harĩa ũguo rĩ, na tũrauga atĩrĩrĩ, for the purpose ya gũthiĩ na mbere, tondũ ndĩ chairman wa budget, within a week nĩ njarĩ thaa ici ndĩna supplementary on the table, na supplementary nĩyo ĩra affect mabarabara ma andũ, nĩyo ĩra affect mathibitarĩ, ndawa na kila kĩndũ. Tũrauga atĩrĩrĩ, mwahũ witũ, reke tũhorerei, tondũ kĩama nĩ gĩakĩtũnengera mũndũ ũyũ rĩ, reke tũhore for the sake of peace, tondũ tũrakinyĩrĩte handũ tũkatũkana biũ. No tũrauga tũcoke thutha, na gavana aratũhoya mũno, atwĩra pana, harĩa mwakinyi mbara ĩno rĩ, ndirenda kũmĩigua rĩngĩ. Onokorwo nĩ manengera mũndũ ũcio rĩ, reke agenda cithi na mbere. Alright. Harĩ handũ mũno wagweta ũhoro wĩgiĩ ma MCA akwamũrwo, aya tugaga nĩ akuorotwo, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa naguo ũgũmĩire mbunge ya county kũrĩa Kiambu. Mheshimiwa Jama, ona ũkĩgeithagia mwĩroreri, na inyuĩ nĩkĩ muorania na ma MCA aya? Nĩ thengiũ mũno, bwana Gitonga. Na kwanza nĩ kwamba kũgeithia mũno andũ a Ngũriba, andũ a Thika na andũ a Kiambu, na ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka, na ningĩ njokerie Inoro ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka nĩgetha tũhote gũteretanga na andũ mamenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ. Na itanambia ngwamba kuga pole sana, na heane macakaya makwa na hinyĩrĩrĩkĩire ngoro kwĩ bamĩrĩ iria ciothe airĩtu ao na atumia ao makoretwo makĩgerera mathĩna maya tũrona ma atumia, na njokerie thirikari ngatho mũno nĩguo twaiguire nĩ marekĩra mbeca cia kũrũa na maũndũ maya ma atumia, na njũrie andũ wenzangu na athuri, atumia nĩ andũ aitũ, nĩ masista maitũ, nĩ o amami a ciana citũ na nĩ aciari aitũ. Ona mũngĩhĩngĩcana na mũndũ, kwĩna magoti, kwĩna borithi, koguo ndikuona bata wa gũthiĩ to the extreme ya gũitana thakame. Ningĩ ona mũini nĩ augire kĩũra rũga to mwaka ũgĩikare o handũ hamwe. No reke nginye hau, no nĩ ndakĩheana kĩrĩa ciakwa, na nĩ twendete atumia, ndĩmahakikishire nĩ tũmendete. Ũhoro ũcio ũngĩ wa andũ nominated, nĩ ndagĩkena mũno nĩ mheshimiwa mũrata wakwa Alex ũguo akĩrehe thĩna ũcio, na ndakena kũmenya atĩ thĩna ũcio ndũrĩ Kiambu peke yake, thĩna ũcio wĩ bũrũri mũgima, tondũ Kiambu tũkĩrĩ Central nao makĩrĩ Rift Valley, na no waigue mena thĩna wa andũ acio nominated. Ithuĩ ti thĩna twĩ naguo na andũ arĩa nominated, no na in fact ona no nyende twambe tũrutithanie ũhoro ũyũ, nĩ andũ maranyitithania atĩ nominated nĩ ta atumia kana kĩ. Aca, nomination nĩ kĩ? Nomination nĩ watho wekĩrirwo katiba-inĩ ya 2010 atĩ mbunge yothe ĩngĩthurwo gender ĩmwe nĩgetha kũ balance watho wa third rule, tondũ ũguo appointment cia thirikari na maũndũ ma thirikari mendaga at least wakorwo na third ya gender, ũka nominate andũ a gender ĩno ĩngĩ. Kũringa nĩgetha kũgĩe athandũrũ na andũ mangĩthurana ta rĩu tuge gwitũ twĩna ward 60, ũngĩthurwo athuri 40 na atumia 20, gũtingĩkorwo na mũndũ nominated, tondũ kĩrĩa general rule no ĩkorwo yakinyio na andũ angĩ anini makarehwo ta andũ a mawathe na andũ aya angĩ nĩ ũndũ wa na youth kũ represent interest. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũngĩthurwo youth aingĩ, gũtingĩkorwo na ũhoro ta ũcio. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrenda kuga ithuĩ Kiambu ĩ, tũtirauga atĩ matigathurane. Hau nĩho ndĩrenda kwamba kũruta andũ. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũkorwo na ũiganania wa maũndũ ĩ, tũthuranage na kĩndũ gĩtagwo delegation, tũgaikagia kura citũ na kĩndũ gĩtagwo delegation. Tũkoragwo na ward 60. Thĩinĩ wa ward ici 60 ĩ, o ward ĩna ga stake thĩinĩ wa budget ya county na mbeca iria ciumaga kuma national government. Niĩ ta ithuĩ ta ward itũ ya Ngũriba twĩna stake hau, ũcio ũngĩ ward ya Gĩthobokoni newe ĩngĩ newe ĩngĩ ĩna stake hau. Na gavana akĩheo mbeca icio, ndaheagwo ci ciake, aheagwo ci cia ward iria ciĩ thĩinĩ wa Ngũri wa Ngũriba. Kĩrĩa tũrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, hinya wakwa wa kura ya Ngũriba ũkorwo ũiganaine na hinya wa kura ya mũndũ ya Limuru na ya mũndũ wa Kiambu town na mũndũ wa Thika town. Thĩna ũroka haha atĩa? Ũrakora andũ aya nominated matidistributetwo equally thĩinĩ wa county. Ona toguo mũthuri ũyũ wĩtagwo Alex Mheshimiwa auga, angĩ maumĩte ona nja ya county, mũndũ umĩte Murang'a, angĩ ndiũĩ Kĩrĩnyaga, angĩ ndiũĩ Nyĩrĩ, angĩ ndiũĩ kũ, maumĩte ona nja ya county. Na ũgakora ningĩ ona thĩinĩ wa county citũ cia Kiambu kwĩna ward ĩna MCA ta atandatũ nominated na ward ĩngĩ ndĩrĩ na MCA nominated. A simple case, tau tũkĩgayana bursary, tũthiaga tũkaheo form ciganaine ciothe andũ elected, tũgacoka tũkagayanio fomu andũ arĩa nominated. Ũgakora ta ward yakwa Ngũriba ndĩna mũndũ nominated, ward ĩngĩ na nominated atandatũ. Andũ acio maheo fomu ciao me nominated andũ atandatũ ĩ, ũgũkora atĩa? Ward ĩyo yarĩa mbeca nyingĩ gũkĩra ward yakwa. Okorwo nĩ ũhoro wa bara, tũgĩthondeka budget na mheshimiwa chairman wa budget no akwĩre, ta rĩu tũkĩambia budget o mũndũ tũgũthiĩ kũ-lobby, okorwo MCA agĩcukuma kĩrĩa, okorwo nĩ CC wa transport, njĩkĩrĩre bara ĩmwe ĩmwe, ũgatuĩka o MCA ambe arehe bara ĩmwe. Niĩ Ngũriba ngĩrehe bara ĩmwe, wodi ĩrĩa nominĩtĩirwo andũ mũgwanja ĩrarehe bara mũgwanja na MCA waku akongerera yake inyanya. Rĩu nĩguo tũkoria atĩrĩrĩ, haha hena kĩhoto? Ningĩ point ĩngĩ yarehwo nĩ mũthuri ũyũ, yarehwo point njega mũno, ũhoro wa kĩrĩa, ũhoro wa responsibility. Ithuĩ tũthurĩtwo twĩna we are directly answerable kwĩ wananchi, na nĩkĩo ona we tondũ rĩu ũthurĩtwo nĩ wananchi, boss yaku nĩ wananchi. Mũndũ ũrĩa ũngĩbuta wĩra nĩ mũikari wa Ngũriba, akambuta wĩra 2027, ndaremwo nĩ kũmũrutĩra wĩra na marking scheme yakwa ngĩinũkĩria mũikari wa Ngũriba. Mũndũ nominated ndakoragwo athurĩtwo nĩ wananchi, akoragwo athurĩtwo nĩ kĩama, na kĩama gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩirwo nũ? Nĩ gavana thĩinĩ wa county. Wakora andũ aya marehetwo nĩ gavana, na nĩkĩo mũrakora county, thĩinĩ wa county kũrahĩtũkio mawatho mangĩ, mũkarigwo kaĩ mawatho mau marauma nakũ, tondũ andũ aya ĩ, gavana abenefitagi direct na revenue ĩrĩa ĩrarogotwo county, tondũ gavana ũguo kũrarogotwo mbeca nyingĩ, noguo aramanage mbeca nyingĩ na noguo arathondeka budget ciake. Na nĩkĩo mũrona of late magavana magĩcenjia budget, makĩongerera. Ta rĩu budget itũ ya recurrent expenditure ĩrarĩ 11 billion, ndĩronire gavana ongerera bilioni 3, ĩratuĩka 14 billion, tondũ mbeca icio nĩcio nacio cia gũthiũrũrũka, agĩikara nacio siasa, agĩthiaga nacio harambĩ kanitha, tondũ ĩyo nĩ recurrent, ĩyo ndĩrateithia mũndũ. Ũgakora andũ aya nominated makĩhĩtũkia watho ta wa kuongerera revenue. Ta rĩu nĩ mũronire Kiambu ũkĩongerera ũhoro wa kũrĩhia level 2 hospital, level 3 hospital iria citararĩhagio. Mũndũ ũyũ ndaramaka o toguo mũthuri ũyũ auga, mũndũ ũcio ndaumĩte kaunti ĩyo, koguo ona akĩhĩtũkia watho wa kũrĩhia andũ thibitarĩ, gũtirĩ mũciari wake arĩthi thibitarĩ kũu, gũtirĩ tata wao, gũtirĩ mũndũ ũyũ arathiĩ thibitarĩ kũu. No rĩu mũndũ tani ingĩhĩkĩra watho wa kũrĩhia andũ thibitarĩ, thimũ ĩno ndĩrĩhora nĩ gũtinda ngĩhũrĩrwo thimũ ndũmĩre mbeca cia ndawa, mbeca cia kandi. Ũndũ ũngĩ, okorwo nĩ ũhoro wa ta rĩu tũrarorire ũhoro wa budget. Nyitĩrĩra ũndũ ũcio ũngĩ. Reke ndĩkĩrĩrie kamwe tu hanini. Ta rĩu tũkĩrora ũhoro wa budget, hĩndĩ ĩrĩa mbeca cioka, ithuĩ nĩkĩo na ti gavana tũrarũa nao, twenda nĩgetha tũhote kũmahold mahote gũtwĩra ũguo mbeca cirahũthĩka wega. Ta rĩu nĩ ũgũkora ithuĩ ta Kiambu twahĩtũkire mirioni 600 cia gũthondeka bara. Ndaigua ũndũ wa thoni mũno, gavana athiĩte na gũkũ rari athiũrũrũkĩirwo nĩ andũ nominated ta 30 hau thutha, no makobi marahũra. Makiugaga atĩ mbeca cia bara makĩhe andũ gumboot. Imagine mbeca cia bara cigĩcenjio cia gũthondeka bara, andũ arari maheo gumboot atĩ tondũ nĩ kũrũra mekĩre hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ndoro. Watho MC wa area ĩyo atigwo ha? Alright, nyitĩrĩra o hau, nĩ njũĩ nĩ ngũmũhe ndagĩka na nĩtũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Ndĩrenda gũikia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ Kate Muthoni, nĩgetha nake atũhe uge kana meciria ma aikari matiganĩte kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kate, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Gĩtonga, mũrĩ hamwe na atongoria acio ngaconga mũhera, atongoria acio mwena mwena ũcio. Nĩ twagĩkorwo tũkĩigua uge wa atongoria acio. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mwĩroreri, ndĩrenda tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ twaigua MCA wa kũrĩa Ngoriba Joakim akiuga mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo kuo. Nĩ tũrore kũu twaranĩrie na Gĩkunga gĩkorwo gĩtũhe uge wa aikari o hamwe na atongoria amwe kuma kũu kaunti ya Kiambu. Gĩkunga, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Kate, nĩ atĩ ũguo ũrauga nĩ ma ũcio Joakim kuma kũrĩa Ngoriba ndaigua tarĩria wega igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa makorete aikari a kaunti ya Kiambu ũngĩringithania andũ megwĩtwo MCA a gũthukio oro ũndũ ũmwe na MCA arĩa mathurĩtwo. Nĩ gũkorwo MCA athure marauga o nĩ marorio ciũria matũũra-inĩ, no MCA a gũthukio nao onokorwo marĩ wondi-inĩ ĩyo ũgakora harĩ na maũndũ matarĩ na ũigi matangĩhota kũũrio na gũcokia ciũria kũrĩ mũingĩ. No akũndeithia gũthathaũra ndeto ĩno nĩ amwe a manakorwo na makĩrũgama itĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu cia ma MCA. Gĩthagathago kĩrĩa gĩkuo kaunti-inĩ rĩ kĩrathiĩ atĩa? Wa mbere njĩtagwo Mtetezi Kuru wa Werũ kuma Ndeia, na gĩthagathago gĩkĩ kĩa ma MCA wa mbere nĩ kĩragiria wĩra ũkorwo ũkĩrutĩka, tondũ nĩ maronania mena differences, na hĩndĩ ĩyo mena differences gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Wa kerĩ, nĩ ndĩrona ona niĩ ingĩũrio njuge nĩ wega angĩkorwo wĩ nominated MCA onawe ũgakoragwo wĩ answerable to the people, handũ ha gũkorwo wĩ flower girl ũgakorwo wĩ answerable to the people nĩguo mũiganane, tondũ it is unfair to the sitting MCAs gũkorwo no marorio ciũria na onaya nĩ maikaraga mbunge ĩyo na matikũrio ciũria. Kĩti, ndĩrona MCA woka wa gũkũ wondi ĩno ndĩ no itanathiĩ kũrĩ we, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ekũng'ethanĩra na Joakim e studio rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩgathagathago kĩrĩa gĩkuo kĩa ma MCA nominated na ma MCA marĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ? Okay, njũĩ harĩa marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Mwangi Kimani kana wa Ma Connection. Njuge gĩthagathago kĩrĩa gĩkũ kĩa MC arĩa agũthukio na arĩa agũthurwo nĩ gũkorwo atĩ aya mathurirwo na njĩra ya gũkorwo mahũthĩre njĩra cia ngungo nĩguo mahote gũkorwo magĩtwara interest ciao enyewe. Njuge acio makoretwo makĩhũthwo nĩ gavana nĩguo gũkorwo makĩhũra arĩa athure, tondũ arĩa athure nĩo mena hinya wa kũrehe maendeleo kũrĩ mũingĩ na gũtungata mũingĩ. Koguo aya agũthukio makoretwo makĩhũthwo nĩ magavana nĩguo mahote gũkorwo magĩtwara interest cia gavana. Bunge-inĩ ya Kiambu marakorwo makĩendekithia atĩ arĩa athure maheo rũtha rwa kũhĩtũkagia mawatho mamwe marĩa marahutia wondi na marahutia mbeca. Ũguo nĩguo mũkoretwo mũkiuga nĩguo hihi kĩũndũ kĩu gĩkũmũkinyia hamũrĩ ta ma MC? Hamarĩtwo nĩ MCA Christopher Ireri kana mkuu rũgamĩrĩire itũra rĩa Bibilioni, na njuge kwĩna motion ta ĩyo ĩrarehetwo bwana Gĩkunga kũrĩa bunge-inĩ itũ, no mũthenya wa ũmũthĩ ndikũhota kũmĩarĩrĩria mũno, tondũ rĩrĩa ĩrarehirwo nĩ kũrarehirwo kĩndũ gĩtagwo court order, na nĩ ũĩ watho wa igoti ũraugire tũtingĩarĩrĩria motion ĩyo nginya cira ũcio acio nominated kana andũ a gũthukio matwarĩte igoti-inĩ nginya ũrĩrĩkĩrĩra. Koguo ndikũhota kwaria maũndũ mau mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrũgamĩtio nĩ igoti. Court order ici irauma kũ? Tondũ o hĩndĩ mũkĩenda kwarĩrĩria hakauma court order, irauma kũ? Bunge itũ ya Kiambu ngwĩciria thĩinĩ wa katiba wa Kenya nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ wothe ũngĩigua ndũiganĩire wĩna rũtha rwa gũthiĩ igoti-inĩ na kũrũgamia kana kũheana mendekithia maku nĩ igoti. Koguo njuge irauma kũndũ gũgwĩtwo igoti-inĩ rĩa Kiambu, nothe nĩ mahe rũtha rwa kũrehe cira igoti-inĩ kana kũhanda na kũrũgamia ũndũ ta ũcio. Nĩ thengiũ mũno. Kĩũria kĩu Joakim nĩ egũcokia arĩ studio nĩguo atwĩre nĩma nĩ kwagĩrĩire angĩkorwo mũndũ ndaraigua he ndereti ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa mbunge mũndũ aguthũke igoti-inĩ amĩrũgamie. We nĩ ũrĩ waigua ũguo? Okay, nyambe njige njĩtagwo Shukuru Frederick kuma wadi ya Ndeia, na ũhoro ũcio wa kũrũgamia maũndũ ma court order niĩ ndirona hena bata, tondũ Wanjikũ nĩ araumia gũkũ matũũra-inĩ, wĩra ndũrarutwo, ndagĩtarĩ gũtirĩ ndawa, ndagĩtarĩ magomete. Koguo ngaiga thirikari ya Kiambu na mũno gavana witũ rĩ marĩkĩtie gũikara thĩ manĩrie na ma MCA nĩgetha at least gũthiĩ na mbere. Yes. Thank you. Ũguo nĩguo ũkĩhana gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ kũrendeka aya othe maunanĩre njũng'wa nĩguo cira ũyũ okorwo ndũkwarĩrĩrio igoti-inĩ, okorwo nĩ ũkwarĩrĩrio thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu, makorwo makiuma na nja nĩguo MC ũrĩa ũthurĩtwo nĩ mũingĩ akorwo akĩhĩtũkia mawatho marĩa megũkorwo makĩguna mũingĩ. Na toguo Joakim akorwo akiuga nĩ atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩ ma MCA 60 athure na kĩndũ 25 arĩa makoretwo nĩ agũthukio, na igakorwo igĩkunyanganwo atĩ aingĩ a arĩa gũthukio, wa mbere ite icio itiakorirwo ikĩheanwo evenly kana kũringana na ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũgayanwo o wodi o wodi o wodi kana o sub county, na gũkagĩa na ngunyangano atĩ amwe ti a kaunti ya Kiambu marehirwo gũkũ kĩũteti, na koguo hakoneka nĩkĩo hihi haraga maigananu wega hĩndĩ ĩrĩa cira ũracirwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu. Na niĩ ndirĩ na mangĩ na mau kuma gũkũ Bibilioni kwa ihinda rĩrĩ twĩ mathiko-inĩ ma ũmwe wa arĩa marakoragwo makĩandĩka na kuga na kũria ciũria kaunti-inĩ ya Kiambu wĩtagwo Erastus Nduati, nake nani etagwo Mwene Limuru, na nĩwe ũrahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ na gwakorwo gũgĩkinyia atongoria kĩhĩri hamwe nao nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Na koguo ona ndarĩkia nĩ gũthiĩ rĩu kũmemerekia ũrĩa ũteti ũkwĩgariũra thĩinĩ wa hama iria ikũrĩa. Na koguo Kate, handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ mũno Charles Gĩkunga Kariũki nĩ ũtũrehera uge wa aikari a kũu Kiambu hamwe na atongoria, na no tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩra na riboti ĩyo wakiuga nĩ ũrarũmĩrĩra, na nĩ tũgũkorwo tũkĩũria Joakim agĩkorwo agĩtheria kana ĩ hihi ũguo atongoria amwe kũu marauga atĩ amwe MC amwe a gũthurwo ona ti a kuma kaunti ya Kiambu, ĩ hihi nĩ ma kana ti nĩ maheni, tũgũkorwo tũkĩmenya icio. No ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri, ndĩrenda twambe twaranĩrie na ndagĩtarĩ Moses Mwangi ũrĩa nĩ mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na oho no ahũranagĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩyo ya Murang'a, na no ndagĩtarĩ, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ makonainie na ũrigiti kũrĩa makaunti-inĩ na oho ũteti ũrĩa ũregariũra makaunti-inĩ. Ndagĩtarĩ, tũgakũnyita ũgeni gũkũ, tũtarĩrie hihi kũrĩa umĩte maũndũ mahuana atĩa? Nĩ wega mũno Kate na Inooro TV, nĩ ndageithia athikĩrĩria othe. Nĩ ma njĩtagwo Dr. Moses na nyumĩte kũrĩa Maragwa, kũrĩa mwena wa Murang'a, kũu meru nĩ maingĩ, matunda nĩ maingĩ kũu, na mbura nĩ njega, kĩmera nĩ kĩega, kwoguo ona andũ makorwo matirĩ na mbeca mũhuko, ĩ nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩhana, at least andũ a matũra-inĩ rĩ nĩ marahũna. Na rĩu nĩ wega tũkĩaranĩrie maũndũ marĩa makĩrĩ ho, tondũ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ twĩ kuo na no ithuĩ tũgũkorwo kuo. Ĩni. Ĩ no tũtarĩrie Dr. Moses, ĩ kĩũteti kwanyu tũtikoretwo tũkĩigua njũkanĩrĩro nyingĩ mũno kaunti-inĩ ya Murang'a, ĩ hihi nĩkĩ no ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Murang'a, tondũ ona gavana wa kaunti ĩyo nĩ tũrakoretwo tũkĩigua akĩheo ngerenwa atĩ nĩ akoretwo akĩruta wĩra wega, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Murang'a kaunti-inĩ ici ingĩ ingĩhota kũhoya kuma kũu? Nĩ wega, niĩ nĩ ndahũranĩra gĩtĩ kĩa gavana na Dr. Kang'ata agĩthurwo na nĩwe gavana, na nĩ gavana wakwa. Thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, ithuĩ tũrĩ andũ a Murang'a kahinda gaka no tuge atĩ Ngai nĩ atũrathimĩte, tondũ gavana nĩ akoretwo akĩruta wĩra wega manyitanĩire na MCAs na agĩthura county executive ĩna andũ ehokeku na andũ mena waragania, na no njĩre gavana nĩ ekĩte wega nĩ kũrũmbũiya maũndũ ma andũ a Murang'a, tondũ nĩo mamũthurire. Siasa ya na gũkũ kũngĩ, tondũ akaheo itua nĩ andũ a Murang'a. Na niĩ no njuge wona ithurano ciathira, ta rĩu niĩ ndĩ Dr. Moses ndoigire acio mathurwo nĩ marute wĩra mĩaka 5, tũmahe rũtha, na tũngĩrora ũrĩa Murang'a yarĩ hau kabere na ũrĩa ĩrĩ rĩu, kwĩna ũtongoria, na ũtongoria ti kwĩhũra gĩthũri, ũtongoria nĩ kũmenya MCA athurĩtwo nĩ andũ a wodi na ena responsibility, MP athurĩtwo nĩ andũ a constituency na ena responsibility, Senator athurĩtwo nĩ andũ a county na ena responsibility. Atongoria arĩa mathurwo mangĩmenya ũguo mũno mũno, rĩu governor amenye andũ arĩa angĩruta wĩra nao nĩ MCAs, ensure atĩ development ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa ward na nĩ ageretie MCA wa area ĩyo mararia gĩkĩ kĩmwe, tondũ Wanjikũ mũthurani ũrĩa wathurire president nowe wathurire MCA, nowe wathurire governor, nĩ ũcio nĩ ũmwe. Na ngwĩciria Murang'a nĩ a good example gwa kahinda gaka korĩa wĩra wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo andũ manyitanĩire, tondũ inegene inene ona mwambĩrĩria mũkĩere ta rĩu rĩ, counties itikoretwo ikĩnyita mbeca wega kuma kũrĩ national government. Nĩ kũrarĩ na thigithigi ona ya allocation ĩ nĩ ũndũ nĩ twakĩreganire na kĩrĩa finance bill ya 2024. No thibitarĩ cia Murang'a no iraruta wĩra, iraruta wĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ thirikari ĩrĩa yokire nĩ mahotire kũhinga marima revenue collection, make automate rĩu, koguo mbia nĩ iraingĩra, koguo thirikari ĩyo nĩ ĩkũhota kũrora ona mbia cia national igĩceragĩrwo rĩ. Koguo gavana arĩa maroiga ĩ matirarĩha marĩgĩtarĩ tondũ mbia itiroka, ĩ matireka, ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ maremetwo nĩ kũmenya ũrĩa wĩra ũrutagwo. Na ithuĩ tũrĩ andũ a Murang'a gwa kahinda gaka twĩna gĩkeno tondũ thirikari nĩ ĩraruta wĩra. Nĩyo andĩ Dr. Moses nĩ waigua nĩ twahinganaga, na mũndũ aruta wĩra wega nĩ erwo nĩ aruta wĩra we wega, na tũkwenda makinyĩre o hau tondũ interest citũ ithuothe, andũ arĩa athure na arĩa matarĩ athure, interest nĩ services ikinyĩre Wanjikũ, nĩ barabara ciakwo, nĩ andũ manyite maĩ, thukuru ithondekwo cia natharĩ, tondũ ũcio nĩ wĩra wa governor, polytechnics kana technical institute nĩ wĩra wa governor, maensure atĩ andũ arĩa matanathiĩ university nĩ mathiĩ colleges na meruta skills cia moko, na mũno mũno rĩu kĩndũ gĩtagwo ngirigaca na ũrĩmi na ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ũgima wa mwĩrĩ, devolution, devolving ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩega, no kũmwe nĩ kĩrehete thigithigi, tondũ rĩu thibitarĩ marĩgĩtarĩ maga kũrĩhwo rĩ, nurses maga kũrĩhwo rĩ, kwaga kũgũrwo ndawa rĩ, na mbia county government nĩyo ĩnacio rĩ, mugage atĩ twetereire tũreherwo mbeca kuma na igũrũ rĩ, kaĩ mũtangĩhũthĩra iria mwĩnacio nĩgetha mũndũ arwara rĩ athiĩ thibitarĩ athondekwo? Koguo niĩ no njuge Murang'a gwa kahinda gaka foundation ĩrĩa ĩho, tũngĩthiĩ ũguo nĩ tũgũkinya harĩa twendaga gũtuĩka the county. Thank you mũno, ndagĩtarĩ. Na tondũ wĩ ndagĩtarĩ na ndaigua ũkĩhutia maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, ĩ hihi no ũtũthererie nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũcio thirikari ya Murang'a ĩhotete gwĩka nĩguo gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ? Tondũ kũingĩ nĩ tuonete andũ magĩteta makĩria nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa wagi wa ndawa na kwaga arigitani. Nĩkĩ kĩu thirikari ya Murang'a ĩreka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari nĩ mamũkĩra motungata magacĩru ma ũgima wa mwĩrĩ? No njuge atĩrĩrĩ, ingĩtua kũmahe marks ona thirikari itũ ya Murang'a rĩ, matikinyĩtie 70%. Kũrĩ o wĩra mangĩruta ruta, tondũ thibitarĩ itirĩ iragĩa ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. No ũrĩa mekĩte rĩ, mbeca iria menacio rĩ, na tũkĩrora ũhoro wa mbia iria cia citwaragwo thĩinĩ wa matũra kuma national nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, thirikari nene nĩ ĩrĩagĩra counties ng'ũrũ, tondũ kũrĩ mbia imwe itigagwo gũkũ national ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ kũrĩa nĩgetha ndawa cioneke. Koguo ona kũrĩa ta Murang'a kũrarutwo wĩra wega, still shortage kana ũnini wa ndawa ũrĩ oho. No mbia iria nini menacio rĩ, nĩ marageria kũ ensure atĩ nĩ ciathiĩ kũruta wĩra. Harabu mũno mũno nĩgetha ũkinyĩrwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno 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 nĩ mũruti wa wĩra. Angĩkorwo mũruti wa wĩra arokĩra gũthiĩ thibitarĩ e mũkenu tondũ ena mbia cia kũrĩha matatũ kana gwĩkĩra ngari yake betũrũ nĩgetha athiĩ wĩra, Athiĩ wĩra akore atĩ no enda kũhutia mũrwaru ena glove cia gwĩkĩra nĩgetha ahote gũthondeka mũrwaru. Enda gwĩka x-ray thĩinĩ wa thibitarĩ, macini nĩ ĩraruta wĩra, laboratory nĩ rĩu mũruti wa wĩra nĩwe number one, ambe aheo kĩrĩa gĩ gĩake nĩgetha athiĩ wĩra e mũkenu, ndagathiĩ agĩciragia atĩ nĩ ekũingatwo nĩ mũndũ wa kũngania mbia cia rent. Na nĩ ũrona ta rĩu marĩgĩtarĩ nĩ maratangathire ira interns othe maige mĩrothi, tondũ nĩ ũrona interns matiĩrĩga kũrĩhwo mũcara, mapostirwo matirarĩhwo mũcara. Mũndũ ũcio ndarĩ na nyũmba ya, ndarahota kũrĩha nyũmba ya gũikara, nĩ ara expect athiĩ wĩra. Ithe matikĩambĩrĩirie kwĩita amwe, na ti wega gũkĩita. Nĩ ngwĩra ndagĩtarĩ, tondũ no ithuĩ tũkĩrĩ ndagĩtarĩ rĩ, ũngĩigua depression ĩrakinya handũ, one kaba ũtĩre wĩra ũthiĩ thibitarĩ. No nĩ mambĩrĩirie gwĩka ũguo. Koguo mũruti wa wĩra e bata aheo mũcara. Gavana ũrĩa ũrarora aruti a wĩra nĩ ekuona andũ a kũmũrutĩra wĩra. Number 2 nĩ kũ ensure atĩ wathiĩ thibitarĩ serve infrastructure ĩrĩa ĩho ya kũruta wĩra, indo cia kũruta wĩra wĩnacio. Mũndũ angĩthiĩ kũrĩma mũgũnda na ndarĩ na theci rĩ, kana gĩciko rĩ, agĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ? Ndagĩtarĩ nĩ aheo indo cia wĩra. Mũico wa ũhoro rĩ, nake mũrwaru rĩ, akiuma thibitarĩ rĩ, nĩ ainũke na ndawa. Hau nĩho hatarĩ haroka wega ona Mũrang'a, atĩ ndagĩtarĩ nĩ mũrore, indo cia wĩra ciĩho, no mũrwaru akĩinũka rĩ, aingĩ ao no maraheo prescription mathiĩ makagũre kĩ. Rĩu hau nĩho thirikari ya kaunti ya Murang'a ingĩenda Dr. Kang'ata na andũ aku mũrore mũrwaru akĩinũka ainũke na kĩ, na mũhuko wa ndawa, akĩmenyaga nĩ athondekwo. Thank you, thank you. Nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria kũrĩ ndagĩtarĩ Moses Mwangi, no ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gĩtonga nĩguo tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. He kĩũria hau njiguire Joakim akĩũria kũrĩa nĩ gĩkunga kĩa kũrerĩkana kũrĩ na andũ amwe a kwamũrwo ti a kuma kũu kaunti ya Kiambu, ĩndĩ nĩ mahetwo iturwa kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu. Na gũkũ mũtambo-inĩ wa YouTube nĩ ndĩrona Omondi Junior Newton akiuga Lakeview Ward nĩ marĩ represented wega nĩ Alex Mbogua. Gĩtonga, mwaro nĩ waku. Ngatho mũno makĩria Kate Muthoni na ndereti njega mwena ũcio ũngĩ wa studio mwĩna ndagĩtarĩ. Gwa thaa ici kuma rĩu mwena ũcio ngwenda twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Robert Wamaina nĩgetha nake atũhe meciria ma aikari kũringana na ndereti ĩrĩa twĩna gũkũ studio-inĩ citũ. Robert, eko nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho na toguo watarĩria nĩ atĩ nĩ ma kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria igĩkoretwo na mbara ũndũ ũmwe na njikaikanio nyingĩ kuma kũrĩ mbunge ya kaunti ya Naikuru nginyagia igathoga ona rũhonge rwa wathani kuona rĩrĩa mbara ici ciakorwo ikĩrũo. Na toguo mũikarĩri wa gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Alex Mbogua na ũrĩa ũkĩrĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ mwena ũcio atarĩria nĩ ma nĩ atĩ bajeti ya supplementary budget ndĩigana kũhĩtũka, na angĩkorwo ndĩhĩtũkĩte rĩ, na niĩ hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa thoko ya Kambathi gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia tũigue gũthogwo kana mbara mbunge-inĩ ũndũ ũmwe na thirikari-inĩ ya kaunti ĩthogete atĩ ũthii wa na mbere gũkũ matũra-inĩ. Ha marĩtwa makwa nĩ Daniel Mũkera wa Njenga, na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Kabazi na mũhũri biacara wa gũkũ Kabazi. Niĩ ngĩenda kuga ũma wa maũndũ nĩ atĩ ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũrona ũgĩkĩka na thirikari ĩno ĩkuo, tondũ twarora ongorwo nĩ ta haha tũrũgamĩte twĩ thĩinĩ wa thoko ya Kabazi kũrĩa tũngĩririkana mũtongoria ũrĩa warĩ ho mbere Gavana Lee Kinyanjui atũthondekeire thoko ĩno, no twacoka twacũthĩrĩria tuona ũrĩa andũ acio maraikaikania kũrĩa mbunge gũtirĩ ũndũ maratwĩkĩra, no makinya nĩ gũthiĩ kũhagũrana nĩguo moĩ kũhanyũka mũno mategwĩciria ũhoro wa mwananchi wa kawaida. Niĩ no njoririe thirikari ĩno ĩgarũre maitho mayo, ĩtige kũrora na kũu ĩrarora, ĩcokie maitho na thutha yũke ĩrore ongorwo nĩ mũikari wa Kambathi, yũke ĩmũthondekere mathĩna marĩa ĩnamo gũkũ gwitũ Kambathi. Thengiũ mũno. Kere tũkorwo tũkĩigua mũikari ũngĩ o wa gũkũ Kambathi tũigue hihi mbara ici imũhutĩtie atĩa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Nelson Gĩtonga kana Simba wa Subukia, nini nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ. Wa mbere nyambe njuge gũtirĩ ũndũ no mũtuonete ũgĩkwo kuma Thubukia kuna nginya Kabazi nginya wodi ya Kabathi gũtirĩ ũndũ tuonete ũgĩka atĩa ũgĩkwo. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ thoko ya Kabathi nĩ ĩraura, atumia gũkũ matũraga mauragĩrwo thoko ĩno ya Kabathi. Angĩkorwo nĩ barabara citũ Ona kuna itiga rĩkĩhetũka, tũtirĩ tuona itiga rĩkĩhetũka. Koguo matũra-inĩ maitũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Ona tũkerira mũno gũkorwo twathurire Susan, Governor Susan Kihika, tũkeyũria ona kaba tũngĩacokerie governor witũ Lee, nĩ tondũ mathĩna nĩ maingĩhire mũno wodi ĩno ya Kabazi. Andũ a Kabathi nĩ arakaru mũno na andũ matũra-inĩ nĩ arakaru mũno, tondũ gũtirĩ ona barabara ĩmwe ĩthondeke. Ũngĩthiĩ itũra rĩtagwo Mahinga, kĩrathi kĩna ciana 80 nĩ kĩraura, na nĩ kĩrathi gĩa county, na mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwaka kũruta wĩra ũcio nĩ governor, na no mararogota igoti thĩinĩ wa maũndũ maitũ. Koguo nĩ tũigua tũrĩ arakaru mũno, na nĩ tũkwenda kwĩra governor witũ atĩrĩrĩ, nĩ tũnogetio nĩ mbara ciao, na nĩ tũnogetio nĩ wĩra ũrĩa mararuta, nĩ tũnogetio, twetereire ihinda rĩkinye tũmainũkie. Thank you. Tũkorwo tũkĩigua uge wa mũikari wa mũthia gũkũ Kambathi, tũigue mbara ici imũkinyĩtie ha mũrĩ aikari, na nĩ mũrona ũthii wa na mbere. Thĩna ũrĩa twĩ naguo Kambathi nĩ mũingĩ gũkĩra rĩrĩa tũtacagũranĩte. Ona nĩ tũrerira gũkorwo tũcagũranĩte, tondũ ta rĩu ndagĩka ĩno twĩ nayo, ngĩthiĩ thibitarĩ ya Kambathi, thibitarĩ ya Kambathi ndĩrĩ na ndawa, na handũ mambambe meciria ũrĩa thibitarĩ ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ na ndawa na ĩi yao hakwa mamĩtaga level 4, o rĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ health center, tondũ facilities cia level 4 ndĩrĩ. Ũrathiĩ kũndũ kũu gũtirĩ kĩndũ kũrĩ, gũtirĩ even a doctor. Kuma handũ hau, maũndũ marĩa marĩ kuo mbere-inĩ mathondeketwo ona nĩ ta gũthũka marathũka. Warora indo iria ciarĩ kuo rĩu gũtirĩ. Mũndũ ũrĩa nake twanairwo area ĩno ya Kambathi nake atuĩkire no mũndũ wa kwĩragwo na rĩtwa na ndonekaga. Rĩu nĩ tũrenda kũria Susan atĩrĩ, tigana na mbara rĩu, na tiga gũtũka gũtũhe 203 twacemania. Ĩkĩra thibitarĩ ndawa. Andũ acio marenda, matirenda mbia ciaku cia mũhuko, marenda ũrute wĩra thibitarĩ. Maũndũ marĩa mangĩ tarĩu okorwo nĩ ta thoko ta ĩno, thoko ĩno nĩ njake wega na nĩ yakĩtwo wega nĩ ri, no ũrore kĩoro ta kĩrĩa gĩtirĩ tũmaĩ, na wĩra ũcio nĩwe Susan wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrutĩte, gwĩkĩra maĩ kĩoro gĩkĩ, atĩ mũndũ mũgima tani mũthuri nguage maĩ na bucket ngĩtwara kĩoro, na ũriganĩrwo nĩ kũheaga andũ mbia. Onao nĩ tũrarigwo kũrĩa ũrutaga mbia icio, ũtindaga ũkĩhe andũ. Rĩu kumania hau ũrute wĩra na warĩrie taramu, tondũ hihi nĩ mũkĩonanaga kaingĩ, ũmũrie kana nĩoĩ Kambathi kana nĩ gũka okire atekũmĩmenya. God bless you. Nĩ ngatho. Ũcio ti uge wakwa, nĩ uge wa aikari gũkũ thoko-inĩ ya Kambathi thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Subukia, kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru, na itekũrĩa marĩgu. Mworo nĩ waku mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho mũno makĩria, Robert wa Maina, nĩ ũndũ wa gũtũhe meciria ma aikari a kaunti ĩyo ya Naikuru kumana na harani iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mbunge-inĩ ĩyo ya kaunti ya Naikuru. Na tondũ kĩna MCA kuma mbunge-inĩ ĩyo, nĩ waigua aikari marauga inyuĩ mamũthurire mwathi kũrĩa mbunge-inĩ no haro, no tabarĩra cia ũkũria matiraciamũkĩra ũrĩa kũhana. Thank you mũno, na no njuge mbara ici mũrona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mbara nyingĩ mũno na nĩ cira affect mwananchi harĩa on the ground. Ũguo igua Kabazi, Lakeview nĩ different, tondũ nani njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe: ndacagũrirwo nĩ mwananchi njikare hakuhĩ nake na ngera nginya ũcio gavana nĩkĩ mwananchi ũyũ arenda, na angĩkorwo MCA nĩ arahota kwaciana na gavana, maũndũ macio nĩ marekĩka. Lakeview Ward thaa ici ũngĩthiĩ nĩ ũkora tabarĩra tofauti cithiĩte na mbere na daycare almost starting, ndĩna kitchens in each and every ECD apart from one, na barabara ciakwa no ndĩrathondeka, matawa no ndĩrathondeka. Koguo nĩ ĩkoragwo atĩrĩrĩ, ũngĩaga kũmenya atĩ mbara nĩ cigũtũcokia na thutha rĩ, hau nĩho thĩna ũrĩ, na nĩho nyambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie thĩna ũyũ kũ Naikuru, twambĩrĩirie rĩrĩa twathire gwĩ kĩama, tũkĩrwo ũyũ na ũyũ na ũyũ nĩo megũtongoria bunge, handũ ha tũheo rĩrĩ the essence, twĩrwo na freedom, twĩrwo mũcagũre arĩa me mũkũhota kũrutithia nao wĩra, tondũ hena mũndũ wacagũrirwo agĩciria atĩrĩrĩ, nĩguo niĩ ngauma gĩtĩ gĩkĩ thiĩ kĩa ũmbunge rĩ, no mũhaka ndũe na governor throughout. Koguo ũgakorwo na bad blood hau ũguo, no ũgũsuffer at the end of the day nĩ mwananchi ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ. No niĩ thaa ici ta Alex Mbũguo kuma harĩa Naivasha, njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ MCA wa harĩa Lakeview, na nginya 2027 ndĩrĩ o MCA wa harĩa Lakeview, na muoroto wakwa rĩ nĩ atĩ by the time 27 ĩrakinya rĩ, ndikanorio kĩũria atĩ wĩra waku nĩ kĩ ũtaũrĩkirie, atĩ wathire gũburugana na mũmbunge wa Naivasha ũngĩenda gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ tũrokĩte wiki last week on Monday gũkũ kwa party headquarters, na tũrahoya SG atũhe kahinda twĩcagũrĩre mũtongoria ũrĩa tũrenda ithuĩ. No gũkorwo na ngahĩha nyingĩ mũno, tũkĩrwo ĩhĩ inyuĩ nĩ mũkũheo direction, na direction ici tũraheo rĩ, nĩcio tũtarenda ithuĩ, na nocio cira affect even the national politics, atĩ we wĩ mũcagũre no ndũngĩkorwo na ũgima wa kuga gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda. Ũguo nĩguo ndĩrenda. Na hatirĩ hĩndĩ we ta MCA ũreruta wĩra at the ward level mũtekwaranĩria na gavana. Atĩ rĩu kwĩna majority leader Naikuru haha ũguo, gavana ĩmwe na ũyũ ũngĩ, no majority leader okĩra rũcinĩ rĩ, wĩra wake nĩ gũbanga atĩrĩrĩ, ngwagagia ũyũ ũngĩ atĩa. Twĩna mĩaka 2 ĩtigarĩte, nĩguo ndĩrauga. Mĩaka ĩno 2 ĩtigarĩte rĩ, ya mĩaka ĩno 2 ĩtigarĩte rĩ, ya development. Twĩna ĩno ya mwaka ũyũ, mwaka ũyũ, mwaka ũyũ ũngĩ. Kuma hau ũguo rĩ, mwananchi rĩ, nĩkĩ akeguna nakĩo? Andũ a Naikuru, andũ a Naivasha, andũ a Lakeview Ward makandirikana na kĩ? Ona mangĩthiĩ harĩa gũtik kana kũngũithia kana na matikangũithia gwakwa rĩ, makauga nĩkĩ ndamarathima nakĩo kĩu gĩatũma mone ũyũ ararĩ different. Tondũ ũngĩthiĩ arĩa marang'ang'ana kũhagũra kana kũrutana bunge ya Naikuru, aingĩ ao ũmwe ona umĩte Kabazi o ĩyo. Na ũngĩthiĩ hau ũguo rĩ, mwananchi nĩ arakwĩra direct as it is. Tũkauga no mũhaka twĩcirie rĩa kerĩ mũno mũno mũno. Na ngauga hinya ũyũ tũratũmĩra kuma kwĩ the nominated, tũgoka tũgachallenge na haha gatagatĩ. Tondũ Kiambu nĩ ũraigua nĩ maratũmĩrwo nĩ governor, yes. No Naikuru rĩ, ti governor ũramatũmĩra, maratũmĩrwo nĩ outside forces. Tondũ ngwĩre dynamics ya Naikuru nĩ different. Hena tribal balancing. Koguo rĩ, o maratũmĩrwo the other side ya kũ balance the other thing. Koguo rĩ, governor ona akĩenda gwĩka ũũ na ũũ na ũũ rĩ, nĩ arakinya handũ akaremererwo gũtacũka mwena ũrĩa ũngĩ. Tondũ haha hena mũndũ wĩrĩtwo wĩ a voting machine. Na no matter what, ona werwo gũkũ nĩkuo heaven, werwo gũkũ thĩ nĩkuo heaven, ũkauga nĩkuo heaven. Atĩ ndagĩtarĩ Langat ũcio ũrarĩ majority leader ti mũgĩkũyũ, no twĩ gũkũ kĩama-inĩ rĩ, mũndũ ũmwe nĩ augire atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ akĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmi gĩa kũnduta niĩ? Nake agĩcokerio atĩrĩrĩ, to mũhaka tũkorwo na gĩtũmi gĩa kũruta, gĩa gũkũruta. Ona no tũrore iniũrũ rĩaku, tũkwĩre nĩ rĩnene mũno, ti rĩthaka, tũkũrute. You know, it is unfortunate. It is dramatic. Ũkona mũndũ ũcio rĩ, atwarwo nginya handũ onake mwenyewe erorera ũguo arigwo atĩ where is fairness? Na nĩkĩo twaugire atĩrĩ ta andũ a Naikuru, ithuĩ tũheo an opportunity, okorwo ndagĩtarĩ ũyũ ti mwega rĩ, ndagĩtarĩ twahetwo nĩ kĩama o twaingĩra. Ũyũ nake ũngĩ rĩ, hena group ĩramwenda, hena group ĩramũrega. Tũkahoya atĩrĩ ta atongoria rĩ, andũ aya erĩ rĩ, matikare nja. Twĩna 54 other UDA members. Tweheria erĩ twĩna 52. Tũikare thĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩguo tũkona direction ĩgũteithĩrĩria andũ aya aitũ rĩ, ũyũ na ũyũ rĩ, nũ ũrenda gĩtĩ kĩa majority leader? Tũmũrie atĩrĩ, what are your policies? Tondũ ithuĩ rĩ, twathiĩte cukuru gũthoma, na hĩndĩ ĩrĩa twarũgama nginya Naikuru ĩyo ũguo rĩ, twarũgama nĩguo tũteithie andũ. At the end of the day ũngĩingĩra nginya WhatsApp group cia Naivasha, ũgũkora andũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, tũtirona ũtongoria mwega haha ũguo mbara-inĩ. Atĩ ona nĩ hena mũndũ ũrauga atĩ nĩ tũrahũrirwo nĩ matumbĩ. You know, some funny things. Yet andũ nĩ agima. Yet harĩa nja na ngwĩrire ngĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, ngiuma thaa ici rũcinĩ rĩ, hena mũtumia uma nja hakwa, kanjĩra Alex, ndĩna mũrwaru thibitarĩ, waunũkire kũgũrũ ĩ, ndĩhĩte ngiri ici 200 nĩguo ekĩrwo cuma kũgũrũ ĩ, na agathĩnjwo gĩko, no nĩ njagĩte mbeca cia gĩtanda worth around 64,000. Yet mũcara wakwa nĩ ingiuga nĩ gũteithia mũndũ ũyũ rĩ, ndingĩhota. Supplementary thaa ici tũtirĩ tũrahĩtũkia. Right. Nyitĩrĩra hau ha supplementary tondũ nĩ njũĩ no tũrĩingĩra hau. Ũrĩ ta chair wa budget, tũranie hihi thirikari gũkorwo ĩgĩcerithĩria mbeca cianyu kana gũkorwo hihi ĩtekũmũhe kĩgĩna kĩrĩa mũbatiĩ, nakuo kũhutagia atĩa Wanjikũ? Na no ũgũtũtarĩria kana mbeca iria mareranĩire na nĩ ikũnyagio makaunti-inĩ kana nĩ nginyu. Nawe mheshimiwa, no gũkũhe kanya gaku ga gũcokia kĩũria kĩrĩa kĩũrio kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti. Gwa thaa ici tũkwamba gũikĩrio hanini, no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Cia mwanya o rĩngĩ mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ twacokereria ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti, ũtongoria na haranio makĩria iria igũmĩire kaunti-inĩ citũ, kaunti cia ica ikuhĩ arĩ kaunti ya Naikuru oro hamwe na kaunti ya Kiambu na kaunti ingĩ itiganĩte o gũkũ bũrũri-inĩ. Na Mheshimiwa Joakim, ngĩũka harĩ we, harĩ kĩũria kĩuma kũrĩa kaunti-inĩ yanyu ya Kiambu, gwatuĩka atĩ amwe ona arĩa mamũrĩtwo makĩrĩkana nĩo maratongoria aikari a Kiambu, amwe ona matiumĩte kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ thengiũ mũno, ũcio nĩ ũhoro wa ma, na ngwĩciria hau katiba ndĩabuatirwo ũguo yugĩte, tondũ ona tũkuona mwena wa Uasin Gishu, Kwĩ andũ marĩ nominated matarĩ a kuma kũu, na nĩ gwatwarwo cira igoti-inĩ, na nĩ mahotire kũrutwo last the early this year, nĩ mararutirwo. Koguo kĩrĩa tũkũria, no tũkũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nomination cigĩkwo, tũkwenda kũria ciama maturutagĩre andũ makarutwo, ũkanominatwo kũringana na kaunti ĩrĩa ũrathurwo, nĩgetha ũgakorwo na responsibility ya andũ a kũu, atĩ bara ĩyo ĩrathũka nĩwe ũramĩgera, thibitarĩ icio cikĩrĩhio nĩ aciari aku marathi na brother ciaku na sister ciaku. Ningĩ magoti mau maneneha, atĩ ona uma MCA ũgathiĩ kũrutĩra biacara kũu, koguo nĩwe ũgakorwo ũgĩthĩnĩka nĩ magoti mau hĩndĩ ĩrĩa ũreka. Atĩ ningĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũria ciama, matuthurĩre andũ mena competence, to andũ a kugaga yes. Ta rĩu ũngĩgĩthiĩ atĩa kuga mbeca cia gũthondeka bara cithi cigũre kobokobo, cigũre gumboot? That is very wrong, na nĩ ũndũ ũtarĩ waiguĩkana ona, na ti ũndũ ũngĩetererwo. No tondũ we ndũrĩ na any responsibility, o kĩrĩa ũrĩrwo no kuga yes, ĩ mũgathe, ĩ mũgathe. Na ningĩ mũndũ tũthurĩrwo andũ maũĩ registration nĩkĩ, ti andũ a gũtinda makĩ-intimidatwo nĩ governor. Governor ena wĩra wake wa ku-implement budget, ithuĩ twĩna wĩra witũ wa oversight na gũthondeka budget, nĩgetha tũmũ. Ta rĩu ndĩrona MC angĩ makĩhũthĩrwo, acio nominated nĩo maranengeria governor tũkatoni twa tũcui tũkĩrutwo rori-inĩ. Ũcio ti wĩra waku. Wĩra waku nĩ oversight na gũthondeka budget, ti kũhũthĩra wakĩruta wĩra wa gũkua katoni cia tũcui ĩ, nao aruti aya angĩ a kaunti mekũruta wĩra ũrĩkũ? Ningĩ reke nginyie hau, no gwĩ kĩndũ kĩmwe ngwendaga kũgweta, ũhoro wa thibitarĩ. Na kwanza nĩ kwamba gũtwara rambirambi ciakwa gwĩ famĩlĩ cia ndagĩtarĩ acio matũtigĩte. Ũmwe nĩ wa Gatũndũ, atũtigire arĩ wa Gatũndũ International, ũngĩ nĩ wa Thika Level 5, na famĩlĩ yothe ya mandagĩtarĩ ya Kiambu nĩ ngũmera pole sana, na nĩ tũramenya mathĩna marĩa maragerera. No nĩ kwĩ mathĩna magwetwo nĩ ndagĩtarĩ harĩa, no gwĩ thĩna ũmwe atanagweta. Magavana nĩ mekwenda mamenye mathurwo rĩu nĩ matuĩka managers na CEO a counties, ti ateti. Matige ũhoro wa populist gũtũra ngari-inĩ igũrũ morũra gũkũ, magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ obici mathondeke policy. Ta rĩu ũrakora na gĩtũmi kĩu nĩkĩ, na ti wanasiasa, tũtige gwĩkĩra maũndũ mothe nĩ siasa, nĩ siasa, nĩ siasa. Ona ũngĩrega gũthurwo rĩngĩ no ũrĩtũra, tondũ ti andũ othe mathurĩtwo gavana na no maratũra. Kiambu kwĩna andũ 24, twĩna andũ 2 million, na ti othe me gavana no ũmwe na no maratũra. Koguo ti maũndũ mothe ũgekagĩrĩra siasa, nĩ ta ũmũthĩ na rũciũ, nĩ ta cio lifetime. Ta rĩu ũrakora gavana athire akĩnyita system itũ ya health ĩrĩa yathondeketwo wega mũno nĩ Gabogo. Waititu agĩũka akĩmĩthondekerera. Nyoro aracoka aramĩthondeka wega hĩndĩ ya COVID, nĩwonaga ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ na thibitarĩ iria njega. Gavana aramĩkĩra siasa, ararehe andũ ake a siasa metagwo liaison. Andũ acio liaison, ũrakora mũndũ agĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ hau, mũndũ ũcio wa liaison e hau, mũndũ ũkinyĩte class 4 na angĩ makinyĩte form 2 na matikinyĩte form 4, atĩ nĩ gũthikĩrĩria, atĩ aracũthĩrĩria kana mũndũ ũcio nĩ aheo ndawa. Rĩu ũcio nĩ wĩra ũhuana atĩa? Ũhoro wa ũndagĩtarĩ nĩ professional, acio nĩ andũ professional, tũmahe wĩigĩrĩrĩki wao, tũmarĩhe mũcara wao. Ta rĩu ndagĩtarĩ a Kiambu matiĩrĩga kũrĩhwo, na thaa ici ũngĩthiĩ akaunti ya Kiambu County ya Central Bank, Auditor General na Control of Budget nĩ mararutire ũhoro at Control of Budget atĩ gwitũ kwĩna billion 3.6 billion cikomete hau, na ndagĩtarĩ matirĩhĩtwo. Nĩkĩ? Tondũ ndagĩtarĩ aya marenda gũtuĩka me intimidated, maumwo hinya matũre matũragĩria gavana maru. Oro rĩu juzi juzi ngathĩti-inĩ nĩ mũronire kwa advertise mawĩra ma ndagĩtarĩ 1200. Andũ aitũ, reke ndĩmwĩre, mawĩra mau nĩ ma ndagĩtarĩ arĩa mekuo, na ndagĩtarĩ mekire atĩ last time magoma metia mũcara ĩ, ndagĩtarĩ othe nĩ merirwo, maheirwo warning letter na makĩrwo mandĩke show cause letter, gũtuĩka me intimidated, na mawĩra mao makĩ-advertiswo atĩ nĩgetha ndagĩtarĩ ũcio o kĩrĩa erwo nokĩo gwĩka. Reke ngwĩre gavana, Na inyuĩ mwĩta ma MCA, tondũ mũkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra aruti acio a wĩra na makĩria gũkorwo na mũgĩthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya gavana, nĩ atĩa mũreka nĩgetha gũtigĩrĩra gavana nĩ mwamũkinyithia barabara ĩrĩa agĩrĩire, okorwo nĩ thibitarĩ akorwo agĩcigacĩrithia, no okorwo ona nĩ kũrĩha nginya marĩgĩtarĩ acio? Rĩu nĩkĩo twĩ haha njĩra-inĩ ĩno, na tondũ nĩ tũramenyire harĩa gavana ka escape route karĩa ararĩ nako nĩ ka andũ aya nominated, agathiĩ akamerĩra tũmaũndũ twegega, akamandio, akamakenia, akamera meke, no tondũ matirĩ na responsibility ĩ, na tena royalty yao ĩ kũrĩ we tondũ nĩwe mahete wĩra ĩ, magakorwo nĩ role itũ ya oversight nĩ maramĩ dilute. Rĩu nĩkĩo ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, acio tũkwamba kũmakinyithia nja. Na njuge kũtonda ĩyo ĩ hau ĩ, ti ya kũgiria andũ nominated gũthurana. Ithuĩ tũrauga people mavotagi na delegation, atĩ andũ acio nominated atatũ me ward-inĩ yaku, mũgaikara thĩ, mũkaiguithania mũrenda kura ĩrore atĩa, mũkahe mũndũ ũcio elected na ũgaikia kura. Toguo gwĩkĩkaga Senate, na nĩ kũ challenge masenata arĩa marahũra motion itũ, nĩkĩ maregete kũrega kũruta voting by delegation Senate yeherio okorwo nĩ ũru, na challenge MPs ona mararũa na kĩrĩa na motion itũ. Reke ndĩmorie atĩrĩrĩ, tondũ mbunge-inĩ ya National Assembly A third rule ndĩrĩ yamitwo ĩ, na Chief Justice nĩ augire mbunge ĩyo nĩ ti njega, yagĩrĩirwo nĩ ĩbunjwo na mainũke. We ũrona wĩ mwega mũno ĩ, ũrarega kũ resign nĩkĩ okorwo nĩ ũrona ihoto iria ingĩ cireka atĩ? Koguo tũhei kanya tũthondeke Kiambu. Na ningĩ nyanjie kuga kũ oppose governor kana kũ disagree na governor ti kũhũra governor. Niĩ wĩra wakwa nĩ oversight, na no mũhaka amenye atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta MCA ndĩrarũgamĩrĩra andũ a wodi yakwa. Koguo maũndũ marĩa mothe andũ a wodi yakwa marenda kuga na matingĩhota kuga, niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmaria, tondũ nake gavana ĩ ena aruti ake a wĩra metagwo ward admin, nake oe ward admin wake harĩa atangĩhota gũkinya wodi-inĩ yakwa kũrũgamĩrĩra itinga ĩ, rĩrũgamĩrĩrwo nĩ ward admin. No ku oppose governor kana kuga kĩrĩa kĩ ngoro yaku kana kĩrĩa andũ aku marenda ti kũrũa na governor. Na ngwĩciria ũcio nĩguo wĩra ũrĩa thurĩirwo ta MCA wa kũruta. Alright, njoke harĩ we mũhecimiwa Alex, ũhoro wĩgiĩ budget. Nĩ watuĩka nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa budget kũrĩa bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru. Nĩma. Na nĩ kũrarĩ na gĩthagathago atĩ thirikari nene ndĩrĩ ĩrakorwo ĩkĩrekereria mbeca, na rĩmwe magavana makauga mbeca ici tũtahetwo, gĩkĩ nĩkĩo kĩgiritio kana gĩtũmi kĩnene kĩa maendeleo kwaga gũthiĩ kũrĩa macinani. No njuge nĩ ma, na no hoe president ũrĩa wĩho kahinda gaka atĩ arekererie mbeca to the counties. Ndĩ mũnene wa budget, nĩ twacererwo mũno nginya gwĩka supplementary ĩno. Ndathomire budget ya 24-25 on the 21st of June mwaka ũyũ, na hatirĩ nginya ciringi ona ĩmwe ya development ĩrĩa yakinya to the ground. Na nĩkĩo ũraigua nginya mũndũ wa Kambazi harĩa akiuga atĩrĩrĩ, thoko ĩno rĩ, nĩ kura ĩraura, gavana ndarĩ oya mbeca ciake mũhuko oke athondeke. Tũtirĩ nginya na cioro, gavana ndarĩ oya mbeca athiĩ athondeke. Thaa ici nĩndĩrona nginya mũtandao wakwa andũ makĩnjũria atĩrĩrĩ, hena mbeca twĩkĩrĩte, wekĩrĩte budget-inĩ cia gwaka dispensary ya Kĩhoto, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere dispensary ĩno ndĩrĩ yathondekwo? Ngarigwo atĩ 24-25 nginya procurement ndĩrĩ ĩrekwo. Tũrarĩ na stalemate atĩ tondũ twagaĩte 400 billion from the national cake, which is around 15% of the entire budget. The 400 billion rĩ, Naikuru ĩkĩgĩa 20 b. Naikuru yora 20 billion rĩ, thaa ici tũrerirwo, tũracoka tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ Gen Z nĩ magũithirie finance bill. Koguo rĩ, no mũhaka tũkorwo na majadiliano atĩ ũrĩa mbeca ici cia 400 billion rĩ cigũcoka thĩ. Na kũrakorwo na deadlock from the last 2 months. Thaa ici nĩguo maroka kwangiria atĩrĩrĩ, megũtũhe 387 billion. No mahinda maya rĩ, nginya matirĩ maratũrutĩra a schedule ya kuga atĩrĩrĩ, out of this from 400 to 387 billion rĩ, icio ciarengwo rĩ, schedule ĩrĩa tũrenda ta andũ a Naikuru nĩ rĩrĩ, nĩ mbeca cigana ciarengwo Naikuru, nĩguo mangĩtwĩra Naikuru twatinio milioni 400 rĩ, tũmenye harĩa tũgũcitinia, nĩguo by Tuesday, Wednesday next week supplementary ĩkorwo nĩ ĩhetũkĩte. By the time tũraingĩra December rĩ, mawĩra mambi gũkorwo me advertised. Ta njĩra Otherwise atĩrĩrĩ, tondũ nĩngĩenda gũikia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ, ici nacio mũnganagia rĩ, nacio hihi nĩ ta kĩwango kĩigana atĩa na citeithagia akenya atĩa? Tondũ kwa mũhiano, makĩria mĩciĩ ĩno mĩnene, ũngĩtiga gakari gaku hau ndagĩka nĩgekĩrirwo macegera. Ici nacio mũnganagia hihi ikoragwo cigana atĩa na iteithagia atĩa? Ta rĩu Naikuru rĩ, mbeca iria tũrarogota through FIF, FIF nĩ facility, the facility funds, improvement funds, icio cikorwo FIF icio ciĩ thibitarĩ, Naikuru nĩ tũrarogota around 1.6 billion. Na icio cikoragwo atĩ no cirũgamie thibitarĩ ũrĩa ndagĩtarĩ ekugĩte, no citũmĩke nginya kũrĩha mandagĩtarĩ in times of crisis kana kũ improve the facilities. Hena on source revenue. On source revenue ya Naikuru rĩ, at the moment the projection tũmĩkĩrĩte rĩ, tũmĩkĩrĩte at 1.9 billion today to 1 to 2.2 billion, nĩguo tũkona on source revenue na FIF atĩ magoti marĩa Naikuru ĩngĩrogota mothe rĩ, at around 3.5 billion. No mbeca ici nĩguo tũcinyite ta andũ a Naikuru rĩ, kana tũciĩkĩre moko ta andũ a Naikuru rĩ, ti atĩ Naikuru tũrogotaga tũkaiga akaunti. Hena an account ĩkoragwo gũkũ Nairobi, tondũ nacio no cigũkorwo ci subjected to other things. Koguo cigũkinya Nairobi ciambi kũreleaswo nĩ controller of budget. Nake controller of budget rĩ, mathaa marĩa arekerete rĩu Naikuru rĩ, mahinda maya tũrarĩ na stalemate ĩno yothe rĩ, nĩcio ciratũmĩkaga kũrĩha wafanyikazi, okorwo nĩ ndagĩtarĩ, okorwo nĩ arĩa mekũrĩa. Na hena mĩeri andũ a Naikuru, ona ni ta MCA, kuma mweri wa 7 nginya mweri wa 10. itaronaga anything. Why? Tondu gutirari mbeca icio citirarekereirio, tondu wĩra waku to kũrogota na ndũngĩrogota haha na no cigae we mwenyewe. Hena another person called the control of budget on the other side, atĩ ciarogotwo nĩ ũrauga cigũthiĩ ũũ. No, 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 ngauga atĩ national government nĩ maratũfail and devolution is being undermined. Governor ũrĩa ona ũgacagũrwo next year kana mwaka ũcio ũngĩ agĩrĩirwo gũkorwo atĩ by the time mwaka ũrarũga ũguo rĩ, 1st of July, akorwo nĩ abangĩirwo atĩ by the time tũraingĩra August nĩ ambĩtie kũnengerwo mbeca cia development. Otherwise, mathaa marĩa twaingĩraga itĩ-inĩ citũ rĩ, twakorire whole budget ya 21 22 ĩrĩ o bado intact within the counties, tondũ andũ aya matiarekereirio mbeca, nothing. Tukahoya atĩ thirikari no mũhaka a little bit serious with the county. Na nĩronire nginya mũtongoria wa ODM Raila Odinga, juzi, baba akiuga atĩrĩrĩ, "We are killing devolution." Na nĩma, unless ndũramenya nĩtũramĩ, we are killing it. Na nĩkĩo ũraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na ndawa, tondũ mbeca iria wagĩrĩirwo kũgũra nacio ndawa ici rĩ, citirakinya mathibitarĩ marĩa. Ta rĩu thaa ici ũguo, the second twarĩkirie, the first, second quarter, second quarter nĩ gũthira ĩrathira. It has not happened. Ũgatia by next year rĩ, tũgakorwo by January to April rĩ, tũgakorwo atĩ the third quarter nĩo tũreka advertisement ya projects, procurement na kũciheana. By the time tũrakinya 1st of June rĩ, budget ĩyo ĩngĩ ĩgĩũka rĩ, ĩyo ĩngĩ ya 25 26 ĩgĩũka rĩ, to implemented even a quarter of this budget. All right. Kwa tũgakorwo na roll over nyingĩ to the other year, and it is hampering us. Kana tũkinye harĩa mũico wa June, June 1st and June 30th. Hau niho county cikagĩrio mbeca ciothe, ũgaikĩrio like mwaikĩrio like bilioni 4, and then if miss ĩgakorwo ĩ busy mũno atĩ mbeca nĩ cia hangi. Then on the 30th of June ũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ Naikuru ndĩnatũmĩra mbeca ciao ciothe, nĩ ciacoka. No arĩa maratũma coke nĩ a nĩ andũ a, tondũ it is like systematic, nĩ kanyamũ ũcorete, ũgacora atĩ mũndũ ũyũ rĩ, ũyũ nĩ mũrwaru wĩ thibitarĩ, tũtikũmũhe irio na tũtikũmũhe anything nginya ndawa, no rĩrĩa arathiĩ ICU rĩ, ũrenda kũmũgũra ndawa ciothe, ũmũhe mũkimo, ũmũhe kila kĩndũ arĩe thaa icio na one na umagare. It is not possible. All right, it's not possible. Nĩ ngatho mũno makĩria. Na ũcio nĩ uge wa MCA Alex Mbugua. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge wakuo, mũndũ na uge wake. Kate Muthoni, nĩ waigua kumania na ma MCA marauga thirikari yathiĩ na mbere ũguo ĩthiĩte, ũhoro wĩgiĩ thirikari cia matũra kahota gũkorwo karĩ karũgano ga tene. Mwaro nĩ waku. Thengio mũno, Gĩtonga. Ndakorwo ngĩigua uge ũcio wa ma MCA, na tondũ haha twĩ mũndũ wahũranagĩra gĩturwa kĩa gavana na oho nĩ mũteti na mathuthaũri wa maũndũ ma ũteti, nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria ĩ hihi kũringana nake ndagĩtarĩ Moses Mwangi, kũringana na ũrĩa ũrona maũndũ magĩthiĩ na mbere makaunti-inĩ na makĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, nĩ ũrona ta thirikari cia kaunti ikũhota gwĩtiria? Tondũ andũ aingĩ makiuga atĩ makoretwo makiuga, na nĩtwaigua Alex akiuga atĩ devolution is being undermined, nĩ ta thirikari cia matũra igũkua makĩria gwoka nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene. Nĩ ũrona ta thirikari cia matũra igwĩtiria maũndũ mathiĩ na mbere ũrĩa kũhuana ihinda-inĩ rĩrĩ? Kĩndũ tũtangĩtĩkĩra twĩ andũ a Kenya nĩ ũhoro wa devolution gũtuĩka atĩ no ĩkue, tondũ katiba ya 2010, ũndũ ũrĩa mũnene mũno twekire nĩ kũrehe devolution. Na mũtongoria wothe kana thirikari nene ĩngĩenda gũtũcokia na thutha toguo tũrona thirikari ĩyo, Kenyans no nginya marũe nayo. Na mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, "An army is as good as its general." Mbũtũ ĩ hinya ta general. Thĩinĩ wa ũgai wa mbeca cia bũrũri, nĩ wega tũrore thĩinĩ wa mĩbangĩre ya wethi wa mbeca icio, tondũ ikiumaga magoti-inĩ, efficiency ya Kenya Revenue Authority ya kũngania mbeca nĩgetha cingĩre kĩondo. Kĩondo kĩu ciaingĩra rĩ, irangĩrwo nĩgetha kũrĩa ciũragĩra, na nĩ tũtindaga tũkĩrwo atĩ 2 bilioni o mũthenya nĩ ciũraga mbia icio. Kĩondo kĩu kĩrangĩrwo Na ũcio nĩ wĩra wa national government na constitutional commissions iria ciĩho, nĩgetha mbia icio ihote kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Gwa kahinda gaka nĩ tũĩ atĩ kwĩna nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ marĩa maratũma rĩu county governments iremwo nĩ kũrĩha mĩcara, tondũ ona mũndũ ũrĩa ũragaya rĩ wa national government, harĩ debate yokĩte na niĩ no nyende kũmĩ support, atĩ treasury yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ independent, tondũ treasury ĩkĩgaya mbeca rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma yambe ĩgaĩre national government? Na twĩna thirikari 48, kwĩna thirikari cia county 47 na kwĩna thirikari ya national government. Na actually mũgai wa mbeca rĩ ti president, ũcio ti wĩra wake. Nĩ kũrĩ National Assembly, nĩyo ĩgayaga mbeca, na nĩ kũrĩ budget office. No nĩ twatuĩkire twĩ Kenyans tũgĩkinya handũ tũkĩona o harĩa twarĩ imperial president ũrĩa twarutire rĩ, nowe tũrenda atĩ aheane mbeca, no wĩra wa kũgaya mbeca nĩ wa National Assembly na kũringanaga na ũrĩa kĩgĩna kĩhana. Koguo going forward, rĩrĩa tũkenda gũcenjia maũndũ nĩgetha devolution tũmĩrangĩre rĩ, wa mbere nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtua treasury ĩkorwo, tondũ nĩyo ĩkĩrĩ na mbia rĩ cionganio rĩ, ĩkorwo ĩna mawatho ma kũgaya, atĩ ĩkĩgaĩra national government ĩkagaĩra counties. Number two, maũndũ marĩa marĩa maragiria devolution ĩkinye, for example MCAs rĩ, MCAs mangĩtuĩkaga marĩetagĩrĩra kũgaĩrwo mbeca nĩ gavana rĩ, rĩu nĩ wamenya gavana no ama frustrate nĩgetha atĩ mamũ support. Ona acio nominated, twagĩrĩirwo nĩ kũ ensure atĩ mbeca iria irathiĩ thĩinĩ wa county assembly irathiĩ directly, nĩgetha andũ acio mahote kũruta wĩra wa oversight. No gwa kahinda gaka, tondũ amwe no maretiga mahota kũimwo kĩndũ, rĩu oversight ĩyo, tondũ wĩra wa county assembly nĩ kũ oversight executive, nĩ kũrora mbia citũ ithuĩ iria ciathiĩ county nĩ irahũthĩrwo wega. Na nĩgetha mahote kũruta wĩra ũcio mekinyĩire rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũrĩa marĩonaga mbia ciao igathiĩ direct hau. Gavana nĩ rĩu nĩ ekũ behave. No kahinda gaka rĩ, tiga gavana ũrĩa mũgĩ rĩ, ĩmũ gavana ũrĩa wĩna meciria ma kwenda ũtongoria na kwenda development, gavana ingĩ rĩu nĩ ũraigua ũrĩa mareka ta kũu Kiambu, ĩkũhũthĩra gacĩra ga kũhũthĩra nĩgetha ambunge arĩa angĩhota kũgũra rĩ, nĩgetha maũndũ make magĩrĩre, no nĩ make maragĩrĩra, mawanjikũ magathũka. My opinion nĩ atĩ gũtirĩ kũndũ devolution ĩrathiĩ, na thirikari ĩrĩa ĩho ĩngĩciria no ĩva frustrate devolution. Katiba nĩ ithuĩ tweheire, ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya, na twekire ũguo tondũ nĩ tuonire atĩrĩrĩ, ta rĩu kuma devolution yoka kwĩ matũra mathiĩte na mbere mũno. Ta rĩu health, gwĩ kũndũ gũtarĩ thibitarĩ nene na rĩu kwĩna thibitarĩ nene. Gwĩ kũndũ gũtekagwo surgery, ona nĩ tũronire thĩinĩ wa mĩaka ĩno 10 nginya ona thibitarĩ nene cia counties igĩka kidney transplant iria ciekagĩrwo o Nairobi. Kwoguo ithuĩ twĩ Kenyans nĩ tũkwĩka what necessary, na no tũrie thirikari ya Kenya Kwanza, tondũ ndĩratwarithia maũndũ macio wega, ndĩragaya mbia kahinda karĩa kagĩrĩire. MCA mangĩtuĩka matirona mĩcara mĩeri 3, mĩeri 4 rĩ, no aruti a wĩra a national government nĩ marona rĩ, kaĩ marĩ ngai wao na mbia nĩ citũ ithuothe? Koguo treasury, no njũrie National Assembly tũrore rĩrĩa tũrenda gũcenjia, na ngwĩciria ndiũĩ kana Nandiko report nĩ yarorete hau, nĩgetha treasury yeherio gũtuĩka nĩ rakontrolwo, Korwo independent. Ĩkorwo ĩ independent na institution ici cia budget office. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuongerera efficiency ya ũgai wa mbeca. Hatirĩ bata mbia ikoragwo Toguo ndaigua atĩ kwĩ mbia ciĩ kũrĩa akaunti-inĩ na marigitari Nĩitikinyĩte. matirarĩhwo, thibitarĩ itirĩ na ndawa. Nĩtũgũka hau. Yes. Ndagĩtarĩ, nĩtũgũka nĩguo tũrore nĩ motungata marĩkũ maya marahutio mũno kĩgĩna gĩkĩ gĩacererwo. No ihinda-inĩ rĩrĩ tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa Boni Wathuku ĩhandĩte cemba nĩguo akorwo agĩtũrehera uge wa aikari a Kĩrĩnyaga. Boni, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio. Toguo warĩkia gũtarĩria nĩ matũ mwena wa Kutus. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũigua uge wa aikari matũtarĩrie kũringana nao kũngĩgĩa ndũgamano gatagatĩ ka atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ o arĩa makoragwo mathurĩte, gũkoragwo gũgĩthiĩ atĩa, na ũndũ ũyũ kana nĩ ũmahutagia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Twanjĩrĩrie marĩtwa, no twĩre rĩrĩa kwĩna ndũgamano ya atongoria gũthiaga atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Alfan Kenyua. Kenjuge rĩrĩa kwĩna ndũgamano ya atongoria nĩ kũretaga maũndũ maingĩ mũno, ma issues maingĩ. Atongoria mangĩgĩa mathĩna nĩ tũgĩaga gũgakorwo gũtirĩ na maendeleo, ta barabara igakorwo ina mathĩna, itirathondekwo, gũgakorwo nĩ kũgĩire nginya mbara. Rĩu andũ magakorwo rĩu nĩ wananchi nĩ tũragiĩka na ũndũ rĩu maũndũ arĩa twenda thirikari ĩtũbingĩrie ĩtirahota gũtũbingĩria na ũndũ wa ndũgamano icio. Nĩ ngatho. Mũthee, tũtwĩre uge waku kũringana nawe rĩrĩa kwĩna ndũgamano ici gũthiaga atĩa? Ndũgamano ĩtĩ umithio, kũretaga thĩna, tukaga maendeleo. No mangĩiguithanie nĩ wega nondu no tũkuona maũndũ mega magĩkĩka, maendeleo. No matikaiguithanie marĩe kana maiye, ĩni. Mangĩiguithania rĩmwe nĩ tuonaga rĩngĩ gũtuĩkaga atĩ kwĩna accountability ndĩrekĩka, gũthiaga atĩa? Rĩu ndwĩ nĩ macira rĩu makorwo me kĩndũ kĩmwe, no rĩu rĩa mate kĩndũ kĩmwe bandu kũrwo ũracheki ũrĩa ũngĩ nĩwona na amũcheki rĩu gũtingĩũka kũiguithania ũhoro wa kũrĩa kana kũiya. No andũ me hamwe nĩ mekaga maendeleo. Maendeleo nĩ mokaga thĩ na mwananchi agĩkorwo nĩ arateithĩka. Reke tũrĩkie nayo, twĩre rĩrĩa gwakorwo andũ mataraiguana kana atongoria, ũhoro ũyũ ũhutagia atĩa mũikia wa kura kana mũndũ ũrĩa mathurĩte? Kindu kia mbere, marĩtwa nĩ James Bundi na ndĩ mũikari wa gũkũ Tusi, na kindu kia mbere rĩrĩa andũ acio makorwo na mbara gũtĩ maũthi ma na mbere makoragwo kuo, na ithuĩ mwananchi wa njikũ nĩthuĩ tũbinyĩrĩkaga mũno nona tondu bingona rĩu kwagĩa mbara, MCA ũrĩa wa kwanyu ndarakũrutĩra wĩra kuma bau akwa nĩ ta MP ndararuta wĩra nona rĩu gakorwo mbara ĩyo ti njega na gũtĩ kĩndũ kĩega ta me bamwe wĩra nĩ ũrutĩkaga wega. Niĩ no njugire ũguo. Na rĩrĩa gwatuĩka atĩ me hamwe rĩmwe nĩ makoragwo ũtoguo ũcio waria mbere ya kuga atĩ rĩngĩ nĩ marĩaga, we nĩwonaga ndeto ta ĩyo ta Nĩ ũhoro wa ma ona mbũrwo ngundi ya nda yogu noka megũkira tondũ nĩ marabũrwo nda ngundi ya nda na marakira. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mauga atĩ nĩ marũgamano ici nĩ ikoragwo na mathĩna, na kana rĩmwe mangĩkorwo matakũkorwo na ndũgamano ici metigagĩra rĩmwe gũkorwo gũtarĩ na ũthii wa na mbere ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Tũrorete kũrĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkwaragia ũhoro wa ũteti, ũtongoria o hamwe na haranio cia kũrĩa kaunti-inĩ. Tũkamũcokeria ngatho nĩ inyuothe mũrerorera, arĩ hamwe na Anthony Okoth areita Taihan Woods kuma kũrĩa Lakeview Ward. Nĩ tuona ũrĩa wakorwo ũkiuga. Nake Sami Mwaura arauga aratwĩrorere kũrĩa Huruma na akauga ndereti ĩyo nĩ ya bata mũno, atĩ tondũ atongoria aingĩ mathurwo magarũrũkaga magathiĩ gwĩka ũrĩa anene ao marenda, no ti ũrĩa mathurirwo na nĩ kana kĩrĩa Wanjikũ arenda mamekĩre. Sami arauga aratwĩrorera e kũrĩa mwena wa Huruma. Na ndagĩtarĩ, tũkĩrĩkĩrĩria, ĩ hihi ĩ tũgĩthiĩ na mbere thirikari cia kaunti irorete ha, kana nĩkĩĩ tũngĩka nĩguo thirikari cia kaunti ihote gwĩtiria na mathĩna maya maingĩ makoretwo makĩyumĩria makorwo makĩnyiha? Mathĩna na mbara ciũkaga nĩkĩ? Mathĩna na mbara ciũkaga nĩ ũndũ wa kwaga ũtongoria mwega, ĩtagwo governance. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa andũ kwĩyenda. Andũ especially kũrora macirahi mao. Na kwĩna andũ aingĩ mathurirwo, amwe rĩu marenda gũikia mbia ciao mũhuko, gũikia mbia mũhuko atĩ nĩgetha meharĩrie gĩthurano kĩu kĩngĩ. No tũrie governors arĩa marĩ thĩinĩ wa counties, tondũ rĩu nĩo governor nginya 2027, o ũrĩa mũndũ athurirwo. Nĩ wega we governor ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ wathurirwo ũrutithanie wĩra na MCAs na ũrutithanie wĩra na thirikari yaku. Kwoguo oya mwake ũrĩa ũtigarĩte ũrehe mbara thĩ, tweherie mbara. Na we gavana ũmenye, tondũ nĩwe wĩna gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa county. County iria kwĩna mbara nĩ kuga gavana ũcio nĩ wa mbara. Rĩu we ũmenye wĩ gavana, we wĩ kĩgeri-inĩ. No ngũrie, tondũ nĩ tũrenda services, tafadhali gavana mũgwagwe. Nao MCAs rĩ, ona inyuĩ mũmenye atĩrĩrĩ, ona inyuĩ mwathurirwo mũrute wĩra, onakorwo wĩna kĩroto gĩa gũgatuĩka MP. Rĩu kĩroto kĩu gĩa gũgatuĩka MP rĩ, handũ ha kũruta wĩra nĩ kwĩharĩria, ũmenye ona gĩtĩ kĩu ndũkona. Kaba mũndũ ũrĩa mwĩhokeku na kaũndũ kanini, kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ nĩ akehokerwo maũndũ manene. Na no tũrie Wanjikũ nake aikia kura, tũgĩthiĩ gũthurana rĩngĩ, nĩ wega ũrore mũndũ ũcio ũretia gĩtĩ kĩa gavana rĩ, nĩ manager ĩ kana nĩ mũteti. Andũ arĩa mekĩrire ateti magĩtuĩka gavana, ĩ acio makuaga ciringi 200 magĩthiĩ magĩtinda makĩhakana nacio, acio mahakaga andũ. Inyuĩ athurani nĩ inyuĩ, na nĩ ngwenda kũmũria, tondũ twatigia mĩaka 2 twĩke gĩthurano. Niĩ no njũrie andũ a Kenya, mwĩkunye gũtũ, tondũ rĩrĩ harĩa bũrũri ũrĩ rĩu rĩ, ona mũngiuga atĩ nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania rĩ, we mũikia wa kura ũmenye we nĩwe, we nĩwe waheire mũndũ ũcio wĩra. Niĩ no ndĩhoe njũrie, nĩ tũthuranĩte rĩu, tũgũthiĩ gũthurana rita rĩngĩ rĩa kana kuma twagĩa na devolution, 2013, 2017, 2022, rĩu 2027. Angĩkorwo tũrĩikia kura tũtirĩ tũrathoma rĩ, rĩu mũkĩmenye inyuĩ mũrateta hau atĩ we ndũrona mbia cia thibitarĩ, tondũ ona SHA na SHI na ndũ itiraruta wĩra. Iraga kũruta wĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ arĩa mwathurire. Koguo rĩu we ũgĩthiĩ ũkĩharĩria gũthurana rĩ, nĩ ngwenda kũmũria ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩeha mũno, nĩ kĩeha mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, especially tũkĩrora ũgima wa mwĩrĩ. Andũ aya maraninire NHIF, maramĩhagũra na ihenya na ihenya. SHI na SHA itambĩte kũrũgama. Mũmenye andũ arĩa marakua na angĩ marathĩnĩka, ikuũ ciao ci igũrũ rĩanyu. Na no tũmũrie, Solomon andĩkire thĩinĩ wa Proverbs akuga atĩrĩrĩ, no kĩrimũ gĩtacenjagia meciria. Only a fool does not change his mind. Angĩkorwo NHIF no ĩtĩkĩrie rutarute wĩra nĩgetha andũ matige gũthĩnĩka, o mũgĩthondekaga system cia SHA, mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Na tondũ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, twĩ marĩgĩtarĩ nĩ tũraigua thĩna mũno nĩ ũndũ twĩna ũhoti wa kũrutĩra andũ wĩra, no system cia thirikari nĩ itũmĩte health care ĩgwe nginya ona mũndũ arwara. Nĩ ũndũ ta rĩu andũ arĩa kũrĩ andũ aingĩ, ona ta rĩu ndĩna mũthuri mũrata wakwa mateng'erire India, ũgathiĩ ũgaikara kũu ũgakuĩra kũu. Rĩu ningĩ mbiru cia kũrehe nĩ tondũ na twĩna marĩgĩtarĩ capable gũkũ, kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo nĩ kwaga ũtungata mwega. Rekei tũthure governors, managers next time. Uga ũhoro. Andũ a Murang'a nĩ ndamũgeithia. Andũ a Kenya mũtiakĩona ndĩkĩrĩ o kuo, Dr. Moses wa ciĩko na thayũ. Tũrĩ o kuo, gũtirĩ kũndũ tũthiĩte. Na nĩ tũgwaka bũrũri na nĩ ndĩramwendera wega. Mũgĩe na Christmas njega, na nĩ wega nĩ kũnjĩta gũkũ, mũnjĩtage kaingĩ. Haya. Mwĩroreri, ũcio nĩ ndagĩtarĩ kana Dr. Moses Mwangi, nĩ mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ wakĩigua agĩkorwo akiuga we mwĩroreri witũ kana we mũikari, nĩwe wĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũcagũra atongoria arĩa magũtungata na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda gũikĩria gĩtonga mwaro nĩguo nao magĩkorwo makĩrĩkĩrĩria. Nĩ ngatho mũno makĩria, Kate, na ndagĩtarĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio. Ndereti njega mũno makĩria na aria na ciugo thuranĩre, arĩria magavana, ma MCA, nginyagia aikia a kura. Mwena ũyũ tũtikũrĩa marĩgu, koguo tũtirihĩte nĩ amu mathaa matikĩrĩ mwena witũ. Na ngwanjia nawe MCA ya Jama, ũhoro wĩgiĩ nĩ twarĩrĩria mũno mathĩna marĩa matũgũmĩire tũta thirikari, makĩria na thirikari cia kaunti ici ciĩ kũrĩa matũra-inĩ. Kĩhonia nĩ kĩrĩkũ rĩu tũkĩrĩkia? Okay, ngwĩciria ndagĩtarĩ nĩ atarĩria wega. Mwena wa thurani, magĩthura makaroraga manager, no ti mwanasiasa. Na ningĩ ngwĩciria ona ndagĩtarĩ nĩ atarĩria ũguo magavana magũkorwo marĩ huana. No nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuongerera, nĩ ngwenda tũrore ũhoro wĩtagwo autonomy ya county assemblies, nĩgetha MCA matige kũhũthĩrwo tarĩ aruti a wĩra a gavana. Nĩ wega mbeca ciuma treasury ciũkaga direct gwĩ clerk wa county assembly. Wakoraga gũtirĩ handũ ũrainamĩrĩra mũndũ akũrĩhe mũcara, tondũ nĩ mũndũ ũra aingĩ nĩ metigĩraga magavana tondũ nĩo mamarĩhaga mbeca. No wakora mbeca ciraheo clerk, we wĩra waku ũrarĩhwo mũcara waku nĩ clerk. Ningĩ no ngwenda gũkiuga njĩre MCA na andũ harĩa hothe ũrahinyĩrĩrio, aria. Wĩra waku nĩ kwaria, na kĩu nĩkĩo ũhetwo hinya nĩ wananchi na katiba, ũkahota kwaria na ũkamenya ndũna ũkamenyaga we wathurwo represent interest cia andũ a wodi yaku, not interest cia nene yaku. Gwĩciria ĩyo nĩ point njega mũno. Na ningĩ ngĩrĩkĩrĩria, no ngwenda kwĩra andũ a Ngũriba no tũrang'ang'ana na wĩra. Ngwĩciria no marakĩona maĩ nĩ tũramekĩrĩra, na njũrie andũ, tondũ nĩ kwambia kura, matikaigwo thayũ wa gũthiĩ na mbere kũrĩha maĩ Thiwasco, thiĩ na mbere kũrĩha maĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmwĩkĩra new connection, tondũ program ĩno ĩrathiĩ na mbere, mĩberethi ihũrĩte hau thoko. Na ningĩ no ngwĩra andũ a Ngũriba nĩ twamenyire gwĩ bara ingĩ iria twakoretwo tũgĩthondeka, iria citanakorwo ciaitwo mũcongo na citanakorwo ciekĩrwo karabati. Nĩ njũĩ no cirehe thĩna hanini hĩndĩ ya mbura. Icio no tũkũrora onacio. Bacarĩ yanyu ĩrĩa mũraihũririe no ndĩramũsukumĩra no be January, no wega ũkĩrĩa thigũkũ ũtigĩrie ciana mbeca cia January, tondũ rĩngĩ no ĩgĩcererwo yũke February. Na ngĩrĩkĩrĩria, nĩ ngũria gavana na gĩtĩo kĩnene mũno, gavana wa Matangi, ta mĩaka ĩyo yothe ngoretwo ndĩ MCA kuma 2017, maternity itũ ya Ngũriba ĩkoretwo ĩ the best maternity after Thika level 5. Na kuma woka early this year, nĩ watwĩrire atĩ maternity ĩyo nĩ ũrenda kũmĩ upgrade, ũkĩmĩambũrania, ũkĩrehe contractor. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ mũranirie na contractor. O kĩrĩa mũranirie na contractor, ndigwĩciria nĩ kĩnene atĩ gĩgatũrigĩrĩria ithuĩ tũtige kũgĩa maternity. Maternity nĩ yahingirwo, rĩu ciana cirathumbũka, andũ marathiĩ kũgĩra ciana Mũrang'a. No ngũhoe tu ũthiĩ ũikare thĩ na Kang'ata, akuonie ũhoro wa thibitarĩ ũguo wagĩrĩirwo nĩ gũbangwo, nĩgetha ithuĩ tũgĩe ũrigitani mwega. Na ningĩ ngũrie na tha na gĩtĩo kĩnene, andũ nĩ marakuĩra mĩciĩ. Ũhoro ũyũ wa kũrĩhia thibitarĩ, dispensary na level 5, tũtige kũrĩhia atumia mbeca cia gũthimwo cukari na mbeca cia gũthimwo pressure. Tũtige kũrĩhia atumia tũ dispensary rĩhia level 4 na level 5, no dispensary tigana nayo, ona nĩgetha Ngai akũrathime. Niĩ nĩ gũkinyia hau, na nyendetĩkĩrie andũ a Ngũriba thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. Asanteni sana. Mheshimiwa. Yes. Thank you mũno. Wa mbere ngũcokerie ngatho na njokerie Inoro ngatho mũno atĩ nĩ mwatũ host ũmũthĩ nĩguo tũrehe ũtheri wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera at the county level, na mwatũhea chance atĩ no twĩre mwananchi atĩ mbara iria ũrona kũrĩa assembly, aingĩ aitũ nĩ tũikarĩte kando nacio tondũ nĩ tũraga kĩrĩa tũrarũa kana kĩrĩa arĩa marenda tũrue mararũa nakĩo, tondũ at the end of the day mwananchi harĩa ground nĩwe ũrenda ũteithio kana nĩwe ũrenda kũnyitwo nĩguo athiĩ na mbere. Njuge wananchi wa Lakeview nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra hamwe na inyuĩ mũno, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ arĩa makoretwo nginya magĩtũhoera, magatũhe advice. Ta rĩu ũmũthĩ kuma ira ũtukũ tũrarĩ na so many discussions in one of the pages ĩtagwo stakeholders ya Naivasha. No ũkona mwananchi nĩenda kũmenya nĩkĩ na kĩ gĩkĩtwo, nĩkĩ gĩtigarĩte, budget ĩno nĩ wekĩrĩte gĩkĩ. Ta rĩu hena mũgũnda maroria kũrĩa tũgwaka thibitarĩ, na njuge kwĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno, public land within Lakeview, no hena gĩcagi kĩmwe gĩkoragwo gĩ kĩa kĩhoto kũrĩa Naivasha, na njuge o harĩa tũthakagĩra mĩbira itũ o hau kĩharo-inĩ kĩu ũguo, twĩna so far Tũ discuss na Her Excellency Susan Kihika na tũka discuss nginya arĩa makrĩmaga mũgũnda ũcio, na tũkinyĩte kũruta cira igoti-inĩ nĩguo tũkorwo na alternative dispute resolution, atĩ nĩ tũgũkorwo na a chunk of land hau ũguo, twake thoko, twake thibitarĩ na twakĩre nginya imwana citũ kĩharo, nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Macukuru makwa mothe kũrĩa Lakeview, ngwĩciria thaa icio nĩ njakĩte kitchens apart from cukuru ya kũrĩa Unity na Milimani, and of which this the coming financial year tũgũkorwo tũgĩaka, nĩguo tũkorwo atĩ nĩ tũrarora gĩthomo. Nĩ tũrega kũihũria bursaries na Lakeview tũkũheana a total of 10 million kũrĩa Lakeview ward, na nĩ njũĩ nĩ kũhutia andũ aingĩ mũno, tondũ onao nĩ matũhutagia ngoro rĩrĩa marokera na gũtũteithĩrĩria. Ha tũgũthiĩ na mbere, Mheshimiwa Governor nĩ ambĩrĩirie go complete the projects, the mega projects iria ciarĩ ho. Nĩ twakorete kũrĩa Naikuru twarĩ na a whole building ya HQ na another offices. Kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno matarĩ marĩku, na ta chairman wa budget nĩ ndonire ahinyĩrĩrĩka onake, tondũ mbunge ya Naikuru nĩ yamwĩrire tũtingĩthiĩ project ĩngĩ ici ciarĩ ho citarĩkĩte. Na ũngĩkora project ta inyanya, each project taking ciarĩ to completion ciaga makĩria ma mirioni 600 to 1 billion hau gatagatĩ. Ũgakora mbeca ici cirakua mbeca cia all the other projects, na wacitiga hau ũguo tũtigũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkoretwo namo. Ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta, na njuge tũrathiĩ a festive season. This festive season ndĩmũhoe atĩrĩ, ũrĩa ũtarĩ nakĩo rĩ, mũthandũrĩre mbembe ĩrĩa wĩ nayo, onake arũme, na hoe atĩ imwana citũ thaa ici ũguo ci marua-inĩ o kũrĩa marĩ. Na last year nĩ tuonire very difficult cases ta ĩrĩa yarĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ, kona mwana nĩ acinirwo, atemangwo, atecwo. Hoe atĩ thaa ici ũguo tũkorwo na wĩigĩrĩrĩki from chiefs, atongoria kanitha, kila mũndũ, atĩ tũtigũkorwo na ikuũ maita rita rĩrĩ rĩa festive season. Ngũkorwo ndĩ kũrĩa Lakeview all throughout. Niĩ ndithiaga nja, ngoragwo na andũ akwa, nĩguo kĩrĩa tuona rĩ tũkarĩa hamwe, na hena mbogo na hena mbogo na hippopotamus ĩrathumbũra andũ kĩhoto. KWS ĩngĩaga kũmĩruta tene, ngwĩciria nĩ tũgakorwo na thigũkũ nene yarĩ Christmas ya kũrĩa the two animals. Asante sana. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ĩno ĩtagwo tabarĩra ya uge waku, o mũndũ na uge wake. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria onawe mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa macio maku macio merĩ ũgatwĩrorera, na inyuĩ ageni aitũ nĩ ũndũ wa gũtĩa gĩathĩ gitũ na mũgoka tũgakorwo tũgĩcira maũndũ marĩa marakĩhutia kaunti na bũrũri ũrĩ wothe. Kate Muthoni, Mũgĩkũyũ augire ciana thua ndongoria itikinyagĩra nyeki, koguo atongoria marũa arĩa marĩ kũrĩa ũguo ground kana a Kenya no maye gũkorwo mena ũthii kana tabarĩra cia ũkũria kana cia ũthii wa na mbere. Niĩ rĩakwa nĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi. Thengiũ mũno Gĩtonga wa Mbui nĩ gũtũtereba o wega mũrĩ hamwe na Alex Mbogwa kuma kũrĩa Lakeview Ward, nake ũcio ũngĩ nĩ Joakim Jama wa kũrĩa Goriba, na oho nĩ tuma na Moses Mwangi, mũteti wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa tũgũkũrehagĩra uge wa atongoria aya, na oho tũgathikĩrĩria uge waku we mwĩroreri witũ. Haha nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, no Gathoni wa Njĩhia nĩ ekinyĩtie gũkũrehera mohoro ma Inooro mĩaraho, koguo tũraũtiga moko-inĩ mega. Ngoya mweke ũkwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.